TikTok guothe Facebook jetagwo Mary Mwangi no ngĩkorwo wĩna igongona namba yakwa ya thimũ nĩ 0791 666 598 Ngai mũrathime. Etagwo Mary Mwangi na nĩ mũini kũrĩa TikTok, nĩ araina nyĩmbo njega mũno. Wakorwo ũkĩenda kũigua nyĩmbo iria cia tene iria wiguaga we cigĩkũrathima, nyĩmbo iria ciinĩtwo nĩ aini aitũ, nĩ aracokera wega agacina wega na kĩmũtindo kĩega we nĩũkũmũigua. Rĩu ũgerera event yaku igeme o ũguo agũtarĩria, no ekũheana namba yake tũkĩrĩkia na twĩnake haha nĩ egũtũinĩra nyĩmbo, nĩ ũkũigua ũrĩa aratũrathima wega na kũrathime na tũgoce Ngai to tũka kwambararia Ngai ha. Karibu sana Pastor Tito Wabethi. Yes. Ni mũndũ gwĩtwo Morin. Morin thengio. Thengio mũno. Yes. Nĩ tondũ wa Ngai witũ. Gũtũhotithia gũkorwo twĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmwambararie. Nĩ tondũ nĩ agĩrĩire gũtũtigithania na arĩa makuire ona arĩa arwaru nĩ tha ciake rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Amen. Ona njoke gũcokerie ngatho mũno he hĩndĩ ngũgwĩcirĩtie mũthenya ndona makurukuhe marĩa wanaikĩrio tiga nĩ gũthurwo ũthurĩtwo mamwe manangĩa kũng'ũria ndandĩka atĩrĩrĩ na no wega mũthikĩrĩrie na mwĩroreria ecirie ciugo ici hĩndĩ ĩrĩa ciana ciathekereire Elisha nĩ tondũ wa kĩhara. Ngai ndendire kũmenya kana nĩ ciana no atũmire nduba ĩkĩnina ciana icio ciothe. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũtaikagĩrio kanua, nĩ kũrĩ mũndũ ũtorotagwo tondũ Ngai nĩ arĩ ndũgũ na mũndũ ũcio. Wĩmenyere ndũkanaikĩrie mũndũ kanua wa Ngai. Ngai erĩhĩrie tondũ aninire ciana icio ciothe na ndatarire ati nĩ ciana cirarĩo nĩ nyamũ nĩ tondũ wa gũthaka na mũitĩrĩrio wa Ngai wa maguta. Nĩ wega twĩhũge tũkĩandĩkaga maũndũ marĩa tũrandĩka social media, maũndũ marĩa mothe tũraria twĩhũge tũtikahutie mũitĩrĩrio wa Ngai wa maguta. Na ndacoka ndatũmũngeithi nĩ mũndũ gwĩtwo Endelea aya ekũrĩa Kabati, ekũrĩa Kabati na njĩra ngũririkanie mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ wa kenda. Okay. Mweri 21 wa kenda nĩguo na igongona kũrĩa Mũkĩrenjo Primary. Yes. Aratuĩka pastor kana reverend? Aratuĩka pastor. Good. Kũrĩa Mũkĩrenjo Primary mweri 21 wa kenda. Nĩ tũgoka. Yes. Na hena kanyoni karanjĩrire nawe mweri 19. Mweri 19. Mweri wa kenda. Wa ikũmi. Wa ikũmi. Wa ikũmi. Kanyoni karanjĩrire. Nĩ tũkarũrũngana kũrĩa Wataram. Kũrĩa Wataram. Kũrĩa Bethsaida. Kwa Reverend Dani. Kwa Reverend Dani. Yes. Nĩga tũgũkũngũye. Akĩrĩ guo. Tũgũ celebrate. Yes. Nĩ tondũ wa mĩaka mĩrongo nĩ andũ monaga Kai ũtakoretwo industry ĩno mĩaka mĩingĩ. Mĩaka 20. Ũkoretwo ũkĩina nyĩmbo ciaku. Ũkaina kĩgoco. Oh yes. Rĩu aratatũ wa Bethi. Mweri 19 mweri wa ikũmi. Wa ikũmi. Yes. Tũgacemania kũrĩa Bethsaida kwa Reverend Dan wa Mariamu tũmũnyitĩrĩre arata ake othe harĩa mwarũma. Oh yes. Tũgagĩtũngana kũrĩa gwakwa gwĩ Sunday. Gwakwa gwĩ Sunday. Kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa cigana. Kwambata kinya ũtukũ. Nĩ kĩgoco. Akĩrĩ kĩgoco. Ũgĩtũinagĩra nyĩmbo ciaku ciothe. Na hena rwĩmbo rũngĩ rwerũ. Atĩ mũnyũrũrania. Anyũrũria conokai. Ũkaraunchi mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio. Good. Yes. Nĩ maũndũ mega. Thengio. Nĩ tũgweterera ũhoro ũcio. Nĩguo thengio. Karibu sana Soro. Thengio. Kwana atĩa? Kwega biũ. Wiki yakwa yatinda wega. Reke nyambĩrĩrie na ibuku ndĩrathomaga. Nĩ wega. Psalms 100. Thaburi 100. Thaburi 100. Ĩraugaga ndĩrathomire na Gĩthweri. Uga ũrathomire. Msifuni Bwana kwa kelele za shangwe na za furaha. Ati mwambararie Ngai na inegene ndiramũgocithia. Hĩndĩ ĩno tũragoca haha ndũkone tarĩ tũhũ. Inegene rĩu tũgũkorwo tũkĩruta tũgũkorwo tũkĩambararia Ngai. Na kwĩ mũndũ gũkorwo kĩamũkĩra ũhonio ũngĩkũhonoka ũngĩ thĩna uma mbere wa ũkũthengio. Thengio o rĩngĩ nĩ ngũgeithia aciari akwa me harĩa Kagũndũ-inĩ. Nĩwe Francis Kemani na Naomi na cũcũ Sabina. Mageithĩke mũno me harĩa na kanitha wa GRC harĩa Gabati ũgeithĩke. Na oho ndĩ mwarimũ wa bass, wa keyboard, wa soro ciothe. Ũngĩũka harĩa Gĩthũrai Teachers Nurturing Academy
ugutukora hau no nginyenda ona ni mwenyewe kuhitukira namba eno 0715 59 49 79 0715 59 49 79. Thank you. Thank you. He mundu wanjira twi kuria mathiko wanjira geithia kamwana kau karahura basic ngucia marona we kamwana o kanini anjiririe uguo ni mundu munene we wanjira uhoro ucio wanjira kamwana kau karahura basic ni honera Moses Kuria anjira geithiria kamwana kau karahura basic kau kanini uguo hona Moses Kuria. Thank you turoko we shabiki witu tukwendete ni ndu wa gutwirorera na ni kwenda badi ino. Karibu sana The Teacher Mwangi. Yes. Kabisa. Yes. Wiki yakwa ni yakorwo ithaka muno. Yes. O kwambiriria muthenya na twatiganire haha na ngeithi nyingi muno kuri badi ino na makiria we. Okay. Ni ngoretwo ngihungura maturo guo. Thank you. Ukura githuragia 44 Business Center githuragia giothe kuria Teachers Talent Nurturing Academy o hamwe na Teachers Record ngeithi nyingi kuma kuria arutwo kageitheka na ni magwetereire muno ucere nikuhitukira nikutigirira wiki ino niko erio ni kuri tubukisa exactly kore maundu ni mega gucio na wandoro oguo ri turabatara kwirorera ora ri hana nigukuhurira thimu ngerere hagu uguo yes rukura no turakimarera okay ndamuria nie wira wakwa ni kurera na ndakinya guku muthenya wa Friday tukagoca Ngai tukenderera gugithaka indo ikaga baha wega na riu we mwenyewe ungikorwo ni wiriragiria gwika uguo njikaga uguo Pius ekaga uguo Soro ekaga maundu maya mothe nginya uria Sami ekaga maronekera kuria gwa Teachers Talent Nurturing Academy korera riu kuria YouTube ni Mwangi wa Keyboard the Teacher kuria Facebook ka social media ciothe ni Mwangi wa Keyboard the Teacher na kuria Naivas Supermarket ya Githuragia 44 ni kuria Naivas Supermarket. Okay. Hena madam wetagwo Margaret Muigai. Okay. Ucio aramenyithia kanjira matiri marainuka no kwirora marerorera Kameme TV. Okay. Meterie kigoco giki muno na manjira gukinyeria ngeithi na tukira hau uguo heka muthi witi gaku njiguira getawa ga digestive nigumerete manengere ma kunjihoka ku Naivas ni mundu rahe muthi gwiti ni ndimukwiwaga ati niwe ndimukuaga kumukwiwa kumwekwira mithi gwiti ni mingi ndirete mundu wa iro mithi gwiti ani muhunjia murata wakwa na mureha akambia gubogotha uje muthi gwiti ucio ni mithi gwiti njira mundu wa mbiari mwene riu ni ngukinyititwo ni undu ucio kumena nengera bagiti ria ni ngukinyia na riu haria mukire mukimenya ndagikinyia ngeithi we kuria Ken wa Prime Audio ngeithi ciaku ni ndakinyia oro hamwe na andu aria othe mandumite ngeithi ndingihota kumatanja haha othe riu ugikienda kukinginyira nigetha ugikinya kuria ni 0728 103 947 0728 103 947 na kura YouTube kwena kana keru muno getagwo githaitheke Ngai witu ni undu wa kunyenda wokire ukinyarirwo ni undu wakwa ndwabataraga mundu mwega utari kameni kawihia utonye kura YouTube ya Mwangi wa Keyboard the Teacher usubscribe na wirorere nyimbo icio ciothe yes uture wi murathime ni Ngai. Haya, thank you Mwangi tukenaga muno ni wira waku na thank you very much tondu wa uguo ukoretwo ukiruta andu music magakorwo mena iheo njega nigetha tugakorwo twina andu aingi taya mundu tugucoro na aria angi Pius Pianist. Asante. Mwathani Jesu arogocwo. Ameni Ngai. Ni twambiririe ni rwimbo rwaku wega muno. Na ni njui ni rwarathima andu aingi muno. Rwetagwo munduiriri. Munduiriri. Rwikure mwena wa YouTube. Yes. Na ni ruthaka muno. Ari na message njega muno. Yes. Tondu Ngai no turwagirira. Maundu maria mothe tugeragira. Ni Ngai urwaga. Aikorwo wina andu ari uragerera kana undu wothe uragerera. Ngai no tutiragirira agaturwirira nigetha tutikagwe. Koguo guthuka haria YouTube aiko no kwenda kurathima gukinya wi gwaku mucii kana wi ngari-ini yaku ukidrive ugathiukiraga Ngai niwe mugutiriri ucarie Pius Pianist no kuona wira mwega ndutaga ku mwena wa YouTube ndinauga ritwa njitagwo Pius Pianist na honokete Jesu ni mwathani tuka tugoce Ngai na twanire wega wa Ngai ni ngutumitwo ngeithi ni ashirika othe a PCA haria Kasarani Seasons tongoretwo ni Evangelist Charles anjirire mena mutumia yake akoragwo kuria
uthaya ati akoragwo mitambo-ini muno. Thengio mutumia wa Charles. Na Charles ni aranjiririe ni agugeria agukuhiririe. Ni aguhiririe. Ati ahutie gicuri. Ni ndire muthuri muru. Muthuri mwega. Ni ndiramuheire wira. Mwihorereri o uguo. Ni ndiramuheire wira ucio. Na Ngai akurathime muno ndatumwo ngeithi ni my mom. Na njira go ati wa mukire ngeithi ciake muno na Ngai akurathime. Mrs. Gatuma. Mrs. Gatuma. Mena mundu gwitwo Francis Mwariri. Na Mwariri anjira ati nguririkanie ena graduation mweri 19 kuria Nyandarua Institute. Ni kwaga korwo tugikungwira to ni ararikiri cukuru. Arathomagira horo wa thitima. Na unjitikirie njugio mundu ungikorwo he wina chance angiandika mwanake ucio wira wa thitima. Arathomeire electrical engineering. No wega tu akiarie nani tugiteithie mwanake ucio one githomo ni kiri bata. Electrical engineering ni kio arathomagira na mweri 19 niguo agakorwo akigraduate. Koguo Francis Mwariri, congratulations tondu na kinguithia. Ndagicokire ithenya ria muciari. Hau akiri hega. Na Ngai amukire ugo. Riu mundu ungikona wira riu agigukinyira ate nigetha he mwanake ucio. Namba yakwa ni 0721 81 72 74. 0721 81 72 74. Thank you. Asante. Mwana ro gitwina my brother muhuri wa Ndarama etagwo Sami of Ndarama. Wake munengeraga Royce munengere tu kamake. No wega turaigura ndwaragia no reke tugwitikagiria ukaria. Geithania my brother. Wa mbere ni ngwenda gucokia ngatho. Thank you. Kuri Martin wa Janet na gutweka mweke. Nigetha twiiturure. Na mukamenyekanaga. Na twitandaiye. Nigetha mwatungana na kuru namba itari na ngari itari namba. Ajigua ni amwici. Niguo mugikuigire. Rora kamera iyo. Riu ningwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Sami wa Ndarama. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 333 240. Wiki ĩno ndĩrarĩ kũrĩa mwena wa Manjũ. Mwena wa Manjũ nĩ Mũrang'a. Na acio nĩ macambĩki ma Kameme mũno. Ndakorire andũ aingĩ mũno mendete Kameme. Na andũ aingĩ maranjĩra ndoka ndĩmũgeithie mwĩta bandi ĩyo yothe. Twageithĩka. Tondũ nĩ mamwendete. Asante. Twarĩ mathiko ma Samuel. Ni baba wa mutumia uria ndakwiraga wa my brother. My brother uria wakwirire haria Thika Road. Ithe. Poleni sana. Ndio twari mathiko make. Poleni sana. Na ni twagithire na tugikona ihinda riega. Ngai agiteithia tugithika ni kwari na andu ingi na nikio ni ngwenda gucokeria ngatho andu othe aria meragira Kameme na andu aria othe matwendete. Tondu ni mwanyonirie wendo munene. Ngerigwo igeka atia ni kuga ni meroragira Kameme ni tondu ni mwero ani makwendete. Yes. Uguo ni ngwenda kumucokeria ngatho na ni ngwenda kuithia andu othe akuria ruthigite nyambiriirie na my mom nyina wa Nikoa na njoke ngeithie mutumia ungi nie ndanakondi nie ndana doctor ni ngwenda kuithia mutumia etagwo nyina wa Njohi ni ageithika wa kuria Nashu Dasha ati Nashu Dasha no kurikana handu twathiete kwa mutumia ungi murata witu twari kundu kuraihu muno na ku thiini kundu twari kuingura nyumba ndona ni kuu na kuu Nashu na kuu mbere kwa mutumia ucio murata wakwa riu ni area iyo thank you ndacoka na ni kundu kuraihu andu maikaraga kundu reke inde mwiri nitucokia ngatho mwangi. Thank you muno Sami. Thank you muno na muthina mbena kwirora Kameme. Thank you. Ucio ni muhuri wa Ndarama. Thank you. Iyo niyo timu yothe na tuko twi nayo nginya ciihande thaa mugwanja na ni wega kumaheaga ihinda tondu o mundu hindi atwatigana haha muthenya wa muthi o mundu ni ari wira uria arutaga na no wega gukwira nigetha ungikorwo wina undu mungiteithania ugakimenya ni tondu andu aya me haha na me haha nigetha tugiteithanagia o mundu na uria ungi ithi ti wega uguo. Thank you very much. Riu tukugoca Ngai ndarora ngona cameraman umuthi twina Ndoro Kathi mwena wa Saudi ndi haria na Morini kuria iguru ndi na Daudi nake director wa koretwo Jonze kana mundu gwitwo Karanja umuthi niwe gutigirira tabarira ino ati ni ngaciru na ni njega ona migambo na kuguo nja ni miega. Acio nio timu ira ndi nayo thiini wa tabarira ino ya kigoco nawe wi hau uguo kuria guothe uri
Ndũgĩikare hau kinya cihande thaa 7 tũgoce Ngai ndina ndungata cia Ngai iri gũka gũtũhe kiugo kĩa muoyo tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ kĩgoco na kiugo kĩa Ngai kĩgoco na kiugo kĩa Ngai ũguo horera oro hau tũkwambĩrĩria na nyĩmbo 2 kana 3 njoke ngũigĩrĩre ndungata ĩrĩa ĩtũcereire ithaa rĩa mbere na ithaa rĩa kerĩ horera oro hau nĩ tondũ ngwĩraga ũyũ nĩ mũciĩ wa kĩgoco ũyũ nĩ mũciĩ wa Ngai ũyũ nĩ mũciĩ wa kwaria ũhoro wa Ngai twĩre Mwathani wega nĩ ũndũ wa gũtũrehe Mwathani twagũcokeria ngatho twagũtĩĩa tondũ wa wiki ng'ima Mwathani ũtũmenyereire tũthiĩte na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ na Mwathani ũtũmenyereire tũĩ kwĩna andũ ngime thibitarĩ Mwathani na ithuĩ tũtirĩ thibitarĩ-inĩ ithuĩ twĩna mĩrĩ itũ nĩ mĩega na nĩkĩo tũka gũkwambararia mwene hinya wothe twahoera ũcio wĩ thibitarĩ aratwĩrorera na twahoera mwĩroreri wothe ũgũtwĩrorera tabarĩra ĩno baba mwega ririkana bũrũri witũ ririkana macambĩki maitũ mothe wega waku ũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ njũĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ kana itũĩ time ĩyo yuma ho kuma na mohoro megũthiaga na mbere ũguo thĩinĩ wa studio no kuma na maũndũ maingĩ megwĩkagwo rĩu twatua kĩgongona thĩinĩ wa studio no wega waku wĩkĩke riri waku wĩkĩke ũtugi waku wĩkĩte andũ mahone andũ maririkanwo nĩwe wega waku tũtongorie na ũtũmenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahoya na twetĩkia amen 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 ndũgĩkuhĩrĩrie no tũtũmĩre message kwĩ namba ya 0791084724 iyo thĩinĩ wa screen nĩ yaku ndona mũndũ gwĩtwo Johnny kana mũndũ gwĩtwo Karanja nĩ ambĩrĩria gũtũma kana nĩ ambĩrĩria kwandĩka message cia arĩa othe maratũrera kuma kũndũ na kũndũ tuge atĩ nĩ twĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ hatherũkĩte gĩthima kĩa muoyo tondũ Birishiba nĩ handũ he gĩthima kĩa muoyo Birishiba nĩ handũ he gĩthima kĩna riri wa Ngai Birishiba nĩ handũ ha kũhonerwo Birishiba nĩ handũ ha kũigua wega ũguo na haha ũrĩ na haha twĩroreire na haha we wĩroreire kameme ĩno nĩ Birishiba ũkũhonera ĩno nĩ Birishiba maũndũ meku mekũgĩa thayũ ĩno nĩ Birishiba ũkwĩrorera kĩgoco gĩkĩ no tuĩke wa kũgĩa na thayũ akorwo ndũrĩ na thayũ tekĩra volume akorwo nĩũraigua wĩ thĩ mũno tekĩra volume akorwo wĩna ma stress tekĩra volume akorwo nĩũraigua wĩna ruo rũu mũno maũndũ marakũgia tekĩra volume nawe ũkenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa wiki ng'ima gũkũmenyerera onawe ĩkĩra volume tũgoce hamwe nawe thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya kĩgoco gĩa Kameme TV niĩ njĩtagwo Martin wa Janet ndĩratongoria tabarĩra ĩno nginya cihande thaa 7 ndĩoneire gĩthima kĩa maĩ me muoyo mũhĩrĩga-inĩ mũhĩrĩga ũrĩa wa Juda mũrita-inĩ mũrita ũrĩa wa Daudi nĩ hatherũku gĩthima kĩa maĩ me muoyo Birishiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Birishiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Jesu witũ waigire ũrĩa ũkũnyua maĩ marĩa mamũhe ndakanyota ũrĩ ngoro-inĩ yake gũgĩtherũkaga cia maĩ mega maĩ matarĩ manyue Birishiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Birishiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete nĩguo mathĩna moka thiago hau gĩthima-inĩ ngĩnyuĩra maĩ ngahota gũthiĩ rũgendo wega wa Ngai ũrĩtwaranaga narie na guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte Birishiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Birishiba gĩthima kĩa ũrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete kidogo
guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte Shimba na gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Shimba na gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete Maria amukora gĩthima-inĩ amwĩrire nĩ niĩ maĩ marĩ muoyo na ũrĩa kũmanyua ndakanyota ũrĩ ũrĩ Shimba na gĩthima kĩrĩa ũrĩ muoyo ũnyendete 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 Morata mwega unyendete Jehova Ngai morata wakwa na hiwaga na ndaceragĩrwo okao hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩkũgũkumia imũnyũmi ũngĩona gũitarĩkene thĩno arĩtwa rĩaku Baba ayũkia kumo nũcinĩ ciaku Ndona thĩna thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte thũ nĩo maumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ndoka ndũmbũiya arĩ kũgũkumia mũnyũmi Baba ũkĩona gũitharĩkene thĩno arĩtwa rĩaku Baba ayũkia ngumo nũcinĩ ciaku ndũrĩaga ningĩ ndũkomaga tondũ indo ciothe ciumaga ku nĩ wega waku ndũngĩgerekanio na wega wa mũndũ agũkũthi arĩ kũgũkumia Ngai mũnyũmi ũngĩona gũitarĩkene thĩno arĩtwa rĩaku Baba nyamarario ayũkia ngumo nũcinĩ ciaku nĩguo Baba Nani ndona thĩna thũ ciakwa ithekaga ikĩũragia Ngai wakwa thiĩte thũ nĩo mahumbagĩra tũnua twao Jehova Ngai ndoka ndũmbũiya nĩkũgũkumia Ngai mũnyũmi ũngĩona gũitharĩkene thĩno arĩtwa rĩaku Baba ayũkia ngumo nũcinĩ ciaku nĩguo Baba
kuina robo rwa gutoria muthenya wa muthenya nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩinĩ ĩtarĩ ũkinĩrio ndingĩakĩrwo mahĩtua ngĩmũrĩra nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire baracũthe na magerio akahotanĩra gĩtugi atĩ ndĩ mbere yaku no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndarũtaga oigire nĩwe ũriba na ningĩ omega kĩambĩrĩria ona mũico gũtũra thĩno nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugi atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Nĩguo baba kũndũ kwega kwĩnyeki nduru rĩkĩo kũigua kwa mbararia rĩtwa rĩake itheru ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa acucĩka ningĩ nĩ ũteithio wakwa rĩrĩa mathĩna nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugi atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngoce rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũcio. Nĩ andũĩrĩire Mwathani nĩ andũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra njugi atĩ ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Yesu
ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ ũcio nĩwe Ngai ũtũkwambararia gatagatĩ-inĩ ka araika thia mũrĩithi Jesũ ũrĩa ahonokire gatagatĩ-inĩ ka araika thia mũrĩithi Jesũ ũrĩa ahonokire nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa woka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Hallelujah. Na ciugo njega cia wendo anjĩre hurũka Bwana akwendete ciugo njega cia wendo anjĩre hurũka Bwana akwendete nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa woka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Cheza kidogo. Cheza kidogo. Sikiza wimbo wa Kameme. Nifurahie. Hey, hey. Ya mweri wa August
Kameme TV. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Jumamosi mweri 2 August 2025 live on Kameme TV na Kameme Kayoka Moinge Kameme Kegwa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quiv Sound Station Mwea Eka Rumione First Officer Jeff Njoroge na DJ Karis tugakunegereria iheo mama cia Grayson Whiskey Jumamosi mweri 2 August 2025 tushemanie Quiv Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Jumamosi
Jumamothi mweri igĩrĩ August 2025 live on Kameme TV na Kameme kayoka mwingi Kameme Kegwa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quiv Sound Station Mwea Ekarumione First Officer Jeff Joroge na DJ Kari tugakunegereria iheo mama cia Grayson Whiskey Jumamothi mweri igĩrĩ August 2025 tushemanie Quiv Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Jumamothi mweri kenda August Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samido akuihurire Matahama Jahi Waitha Kawa Jane akuihurire Matahama Jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire Matahama Miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu hura tigiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Mataha maitu Makaino Keita Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Asante sana nĩ twarĩkia kuma bureki na nĩ thank you nĩ tondũ wa mwĩroreri na tukona message ura cie nyingĩ na ka producer agathi na mbere na gũciĩkĩra harĩa screen-inĩ arĩa maragĩtwĩrorera marĩ mĩciĩ kwao arĩa matũtũmĩra message itiganĩte o mũndũ agagĩtwĩra aratwĩrora mwena ũrĩkũ iria itarahota gũthoma haha igekĩrwo harĩa thĩinĩ wa screen-inĩ nĩgetha mamilioni mara maratwĩrorera makarugamirĩrwo nĩ message icio na ngacokeria my producer Gatho. Asante sana. Ndĩrenda kwamba gũkũririkania atĩ mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi Chuka aranjĩra tuko mitaboni sana. Mũndũ gwĩtwo Robert aganjĩra tuko mitaboni sana kuma kũrĩa Maragwa. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Jose Matatha wakenjĩra kũrĩa Kisiria ni guothe no Kameme. Mũndũ gwĩtwo Godis Baby Mwai wakenjĩra pamoja sana kuma kũrĩa wĩtagwo Kirinyaga. Uko tuni sana. Anideri tunendage kuona mũndũ gwĩtwo Ares Kenyua kuma Naivasha karagita ndĩrakĩmuona Mũcai Njoroge kuma ũgakĩnja tuko pamoja sana Kinyozi. Mũndũ gwĩtwo Monica wa Sunlas ũgakĩnja tuko tuni sana kuma Githumu Kandara. Mũndũ gwĩtwo Keva Kinyozi na kuona sana. Aya Samuel Waira wakĩnjĩra tuko tuni sana kuma kũrĩa Sabasaba. Mũndũ gwĩtwo Rafael Kariuki na kuona sana. Mũndũ gwĩtwo Elijah Gĩkama na kuona sana kuma kũrĩa Murang'a. Isaac Kamau wakĩnjĩra Geithia Pastor Tito wa Bethi. Mũndũ gwĩtwo Paulo Mareka ũgakĩnjĩra kũrĩa Naivasha guothe no Kameme. Mũndũ gwĩtwo Esther wa Jikuku guothe akĩrĩ o Kameme. TV mũthĩgi wa rũrĩ message nĩ nyingĩ mũno arĩa maragĩtũmĩra arĩa marandũmĩra kũrĩa cia Kawaru
Siaka waru ndiragikiona muno mundu witwa Reverend Dani wa Mariamu kuma kuria wa Taram ndiragikuona muno na ugakinjira mweri 29 mweri wa August wakona kesha nene muno mukuria wa Taram. Thank you aikaria wa Taramu matura mothe ginya Mebli mundu gwitwo Reverend Dani wa Mariamu na nieta akurino othe mabishofu mothe aini othe kuria wa Taram kesha nene muno mweri 29 mundu to Ben kana Reverend Captain Ben wakija tukotuni sana kaitha wa ICK Pipeline wothe no kameme Reverend Maina wa OTC Prophets mutungatiri kwana atia mu nabii wa Ngai ndage kuona muno mundu to Reverend John wa kuma kuria Mithi CFA wakija kigosho giothe kameme TV muthigi wale mundu to Bishop Michael Wanderi na kuona sana pole sana na kuona sana baba mahari huko mundu to warea mukurino ndage kuona inyuothe ma andu ni ingi muno marandomira message na nikuga ati tafarire no nirorero ni andu ingi muno mundu to Lois ni ukomerete umothe twina credit kiaru boritagwo rwirirwo ni Ngai tamere ora mekuhinya ndemo iria mekuhinya nigetha mekire skiza na mekira skiza uri kuhota kundumira message ihenya aha kwina beno ya 0723328846 ni ukorwa kiamukira credit kia magana mere muririkanie ucio ni horo wa ma tondu ndina credit ya magana mere ndakorwo ndekirira ithaa riu ria mbere andu 50 na riu ni ndigitie bado andu 50 ithaa riri ria kuma thaa 5 nginya thaa 6 utuike umwe wa andu aria mekuhinya star 811 star 49 hash star 811 star 49 hash wari kiogo hena message kuingira ya andikitwo rwirirwo ni Ngai ya skiza o ni forward message yo namba ini ya 0723 328846 0723 328846 na niguikiria credit ya magana meri. Asante sana mwerekera wakwa ogwitwo Karaja director monererie video nigetha mahihinye ogwo tugicokereria ngurehere ndugatere atucerera umuthi barana ruo ciaingiha rwirirwo ni Ngai ciaku ciainga njira rwirirwo ni Ngai atwa uthiuga cirithio rwirirwo ni Ngai tago Martin wa Janet aka mundu aka mukurino rwimbo rugwenda wikire thini wa thimu-ini yaku aratakura makwendete maigure bururukine thini wa thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 49 hash ukuhihinya thimu yaku star 811 star 49 hash rwirirwo ni haya ukuhinya oro uguo ndagutariria hau star 811 star 49 hash ukoro ukiamukira rwimbo rwitagwo rwirirwo ni Ngai kuna mwitagwo Riz Shi emitambo-ini muno Rija Ngugi emitambo-ini muno Ruto Peter Mwangi Mungai oro tok emitambo-ini sana inyuothe ginya Joy wa Jungu emitambo-ini muno kule mwena wa Facebook Kameme TV Kenya YouTube ya Kameme ariothe maragiturira kuma kona ciothe ciumaga huho Ngai witũ mũrathima na mwĩke maũndũ mega ũmũthĩ ngatĩkana mũno ngakona ndungata ya Ngai ngwĩraga ũhoro wa Ngai ndũkoragwo na mũgeni ndũkoragwo atĩ tondũ nderĩga gũka haha kana rĩakorwo haha mũndũ wothe waragia ciugo cia Ngai nĩkĩo ndĩmwĩraga ahunjia harĩa mũrĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgoca Ngai na inyuĩ tũkamũrehe haha mũkaria kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ ngatĩkana mũno ndĩna Apostle George King. Yes. Karibu sana my brother. Asante sana brother Martin. Mwathani Jesu arogocwo. Nyuma gwete Dr. Martin. Dr. Martin ni kiu ni kirathimo kiega. Kiu ni kirathimo kiega muno. Neho mwathani aturoretie. Niguo. Karibu sana. Asante sana. Ndukigeithie eroreria no kimere we witagwo atia? Niĩ nĩ ndamageithia muno. Aha. Na eroreri othe a Kameme TV. Yes. Kũrĩa guothe marĩ. Kenya na nja wa Kenya. Na ndacokia ngatho nĩ tondũ waku kũndehe haha. Thank you. Ndacokeria Ngai ngatho. Na ndĩna ngethi nyingĩ mũno andũ atatũ tu no ngũgweta tondũ wa time. Njoke njuge rĩtwa rĩakwa ndĩna mũndũ wĩtagwo Jeremy Damaris. Ndamwona wa kũrĩa Majuu.
Jeremy Damaris umenye niwe wandigire microphone ino niguo ucio ndiendaga kumutengura ucio turari nake Jeremy Damaris hari uri turari nake kuria kundu wetagwo Amara Realtors. God bless you. Kwa mundu wetagwo Jane na andu aingi muno itakugweta akarwige mukurino tuma nake atio karwige mukurino oyo mwe etagwo uguo karwige ndamuona karwige ndamuona nake na Kimani wa Aruiro contractor na Joshua ukoragwo wi kuria Muranga akoragwo politician na ingi muno ndamuona ni jetagwo Apostle George King ngoragwo na kanitha wetagwo Word Prophetic International Church kundu wetagwo Keno na nä ndä rakenera Ngai nä tondå wa kå ndehe handå haha na Ngai witå aroke goco. Amen. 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 Yes. Rĩu we nĩwe tũrorete na gũthikĩrĩria TV ciothe nĩwe rĩu andũ othe makũrorete ũguo ona ũngĩrora producer wako nĩ agwĩkĩra na screen nene nĩgetha tũigue kĩrĩa watũrehera nĩ ũhoro wa ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca rĩu ũmũthĩ mũndũ wĩtwo Martin rĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kĩndũ njarĩtie mũno mĩaka mĩingĩ ũhoro wa magongona moru ma kĩmũciĩ ma nĩ maũndũ njarĩtie mĩaka mĩingĩ mũno mĩaka makĩria ma 15 kũndũ guothe ndathiĩ tondũ ndeto ĩno ndaheirwo nĩ Ngai ndĩ toro ndaheirwo nĩ Ngai ngomete ũhoro wa magongona moru ma kĩmũciĩ ũkĩaria ũhoro wa mũciĩ rĩ ũraria ũhoro wa mũciĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ mũciĩ nĩyo institution na gĩthũngũ na kana na gĩkũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũno Ngai ombire kana kĩndũ kĩrĩa Ngai atũmire gĩkorwo kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo mũciĩ gũtanagia na bũrũri gũtanagia na maũndũ marĩa mangĩ mothe kĩndũ kĩa mbere Ngai atũmire gĩkorwo ho nĩ kĩndũ gĩtagwo mũciĩ na ũkorwo he kĩndũ Martin Saitani amenete nĩ kĩndũ gĩtagwo mĩciĩ Saitani ndendete kuona mĩciĩ ĩkĩrũgama na no menya nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Thaburi 133 rĩ kuma mũhari we mũhandũ andũ moĩ mũno rĩ Biblia yugaga githĩ nĩ ũndũ mwega atĩa kana nĩ ũndũ mwega atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ a nyũmba ĩmwe maikarĩte me hamwe tũthikĩrĩria me ngwatanĩro na ũguo nĩ kuga atĩ andũ maikarĩte me hamwe Biblia yuga hau nĩho Ngai arekagĩrĩria kĩrathimo Martin no ngĩrora wega hĩndĩ ndĩraria ũhoro wa magongona moru ma kĩmũciĩ rĩ nĩ maũndũ marĩa maingagĩrĩra mũciĩ tukiaria ũhoro wa magongona nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingagĩra mũciĩ gĩtarĩ invited na gĩthũngũ ndĩmetaga uninvited guest kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingagĩra gĩtarĩ invited ũngĩthoma thĩinĩ wa no kũgweta tungũgweta nĩ ũndũ wa mathaa andũ nĩ moĩ kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Mathayo 13 kuma mũhari wa 24 nginya 28 hena ũndũ ũmwe Jesũ mwathani witũ Jesũ Kristo aririe akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na mũgũnda mwega Martin mũgũnda ũyũ aũringithanagia na kĩndũ gĩtagwo family no ũringithanie ũndũ ũyũ na family akiuga nĩ kũrĩ mũndũ warĩ na family njega na Biblia yugaga ahandĩte indo njega ahandĩte ngano arĩ na ciana njega arĩ na mũtumia mwega arĩ na mũthuri mwega arĩ na maũndũ mega thĩinĩ wa family yake na Biblia yugaga matukũ magĩthianga rĩ thĩinĩ wa Mathayo 13:24 nginya 28 rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ gũkĩambia kuonekana itindie gũkĩambia kuonekana indo ciambia kwĩumĩria indo citarĩ invited indo citahandĩtwo no ngĩrora wega twambe tume hau nja hanini thĩinĩ wa Mathayo 15 nĩ ngũgweta maandĩko maingĩ mũno Mathayo 15:13 Biblia yuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe gĩtahandirwo nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩtahandirwo Martin nĩ kĩrĩa gĩothe kĩingĩrĩte thĩinĩ wa mũciĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ invited kĩndũ kĩrĩa gĩtakaribicĩtwo wendo andũ ndwaciarire ciana aya anake mambĩrĩrie kũnyua njohi ndwaciarire anake acio mage kũhikania ndwaciarire airĩtu mage kũhika ndwaciarĩte anake marute mathome macoke mage kũruta wĩra mambie gwĩka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo kũhacũ mambĩrĩrie gũtamak mambĩrĩrie gwetha mawĩra mage mawĩra na mage maũndũ marĩa mangĩ hena roho ũmwe tũkũrora mũno menete mũno Martin wĩkagĩra thĩinĩ wa mĩciĩ na maũndũ macio nĩ tũkũrora roho wĩtagwo roho wa rejection nĩ kuga kũmeneka ndikanũĩ Biblia yuga thĩinĩ wa Psalms 31 11:12 yugaga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya rĩ a mũciĩ ũyũ rĩ mamenekete ta ngui nguũ mamenekete ta
ta ngui ikuite na Biblia yugaga andu mamonaga makora tathikiriria we ndwahandire rejection thiini wa muci ucio waku ndwahandire kumeneka ndwahandire ciana ciaku cithome ciaga mawira ndwahandire maundu macio meumiritie tathikiriria ungithoma thiini wa Mathayo Martin 13:24 Biblia iragia wega kauga atiriri ati hindi ria andu mokire makimuria githe tutirahandite maundu mega mundu witagwo Martin githe tutirahandite wewe muthuri we mutumia githe turahandite gikeno maundu maya mangi maumite ku kiha kiumite ku Martin githe tutirahandite indo njega maundu maya mangi maumite ku no imwe na mugunda ameriri atia kana mwene muci ameriri atia ameriri no ni tho yakwa ikita maundu ta maya netho voice nicio cingereire mucie ici nicio tuoka kuharagania Ngai akiaria na Jeremia thiini wa Jeremia 10 akimuhe rutha toria Ngai atuhete rutha tuko wa umuthe Martin akimwira ngwitite kana ngutwite munene thiini wa muci ucio waku niguo wike maundu ta maya uharaganie uguithangie wanange ucoke umunye thikiriria uguithangie uharaganie wanange ung'auranie ucoke umunye maundu maya nimo turoka gwika muthenya wa umuthe magongona maria mothe meambararitie kwanyu maundu maria mothe meumiritie na maundu maya warora wega we tiwe warehire no maundu maya ni kwirehe merehire maundu maya marehirwo ni mundu wina uthu nawe tathikiriria marehirwo ni mundu umenete mucie waku nigukuonia njira ithatu cia naihenya muno ndagia kanya maundu maria marehaga magongona ta maya magongona maya ni mariku ukienda ukimenya atia ati kwanyu kwina magongona moru ma kimucie ukimenya na maundu ta maya mareumiria ukithoma thiini wa 2 Kings Martin chapter 9 verse 22 hena undu wa bata muno hau kana undu wa kieha muno waragia ugaga atiriri ati ungikona mucie utari na thayo tathikiriria ungikona mucie utari na thayo hena magongona hena kindu kiumiritie One mundu witagwo Jezebeli aingereire mucie micie ya andu aingereire ciana cia Ngai aingereire Israeli na Biblia yugaga as long as Jezebeli muoyo gutingikorwo kwina thayo thiini wa mucie Martin as long as Jezebel muoyo thiini wa micie itu gutire hindi micie itu ingigacira Jezebeli no nginya munywa akoti kumunywa Martin no nginya ng'auranio okoti kung'auranio Martin no nginya athukangio itagwo destroying nikio Jeremia akwirwo wega akirwo ng'auranie guithangia ucokio munye Jesu akiuga giki gitahandirwo thiini wa micie itu magongona maya no nginya mari munywo no nginya mari thukangio no nginya mari anangwo thino ingereire micie ingereire ciana mwana wa mwariria ndarenda gukuigua maundu maria arenda no maundu maria utangienda kuona maundu maria utahandire oko ni muthuri na mutumia Martin gutire hindi mangiiguana matingikara thi marie oko ni ciana na aciari gutire hindi mangiaria brother and sister cousins matingikara thi maiguane tareke kuonia Martin tukuona uhoro wa kindu gitagwo rejection kumenwo rejection ni kumenwo pio my God mundu igirira biashara gutire hindi biashara ikirugama na warora wega ukona yo ni cycle ukona ucio ni mutindo ukona ni kaundu kahanaine na karia kangi ndemetaga na githungu collective captivity uguo ni kuga ni undu hanaine mwithiini wa gikabu kihanaine ukithoma thiini wa Isaia 42:22 pone ni maandiko maingi no ni wega wandike maundu ta maya Biblia ugaga atiriri aya ni andu maiyitwo indo ciao taigwe aya ni andu maiyitwo indo ciao Isaia 42:22 aya ni andu maigitwo thiini wa marima mahanaine na Biblia yugaga na gutire mundu wa kuga ni macokerio nikio tuko wa umuthe kuga no nginya ucokerio kiria giaku giothe kiyitwo muthuri ucio worire mutumia ucio worire pesa icio ciorire biashara icio ciaharaganire no nginya tucokio tuko wa umuthe
Thaina wa rĩtwa rĩa Jesu. Tathikĩrĩria. Hena roho ngĩmenete mũno wĩtagwo limitation. Limitation ndiũ nĩ kĩ? Ũngĩrora thĩinĩ wa family cia ndũrĩ, he kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩrwo mĩhaka Martin. Atĩ family ĩno gũtũ hena handũ ĩtangĩkinya. Matingĩkĩria mbeca fulani. Tathikĩrĩria. Matingĩkĩria kiwango fulani. Mundu ndangĩthi university nĩ moĩkaine makinyaga hau nĩ moĩkaine nĩ akũrĩmia nĩ moĩkaine wona mũirĩtu arĩkia 80 no mathimo mahũragwo ndũkĩndehere mũirĩtu ũcio atuĩke maidi maũndũ macio nĩmo twoka gũkania maũndũ macio nĩmo twoka gũtomithia maũndũ macio nĩmo ndĩrauga metagwo magongona marĩa manyitaga family ndĩngĩrũgama family ndĩngĩthi na mbere mũtingĩgĩa na gĩkeno mutingigia na kindu gitagwo gitio Martin mukehererio gitio kianyu maundu maria mareko itura-ini inyu mutingitwo tondu murarigwo murarehe ki niki murarehe tondu gutiri undu muhana tathikiriria umuthi thiini wa ritwa ria Jesu ndirenda gutangatha no nginya mucokerio maundu maria mothe manyu maiyetwo no nginya mucokerio Biblia ugaga Saitani ni moici no kaga koya kuraga na konoha nake Jesu akire niguo mugie na muoyo na mugie na muoyo kuna hena mundu mwetagwo Shimei Martin Shimei ari mundu mwega mundu ndari mundu muru no akinyitana na mundu utari mwega mundu ucio ringi ni mundu wa undu moyo ni wari mwega tondu ari muthamaki akimwira Shimei riria ukauma guku ni ugakua uria ciana andu igana manekirwo mihaka teo gukagia na maroho mundu wadanjira Martin anyita ngirigana rimwe mamua wakarwara anyita tubesa arihwo kaundu gagathie na mbere mwana akarwara agatinda agithina utuko na muthenya maundu makahanika thiini wa mucie wao ungirora wega ukona kuma sister na brother nothe othe ni mahanaine gutiri ungi ungiteithio ungi Martin ndiekano ine kuri family utangioya ndungioya thimu yaku hurire mundu mwire ndeithia na 50 ndeithia na 10,000 ni tondu inyuothe mwikiritwo thiini wa marima thiini wa Isaia 42:22 yugaga inyuothe mwikiritwo thiini wa marima maundu mani matoka kweheria roho yo wa limitation weherie roho cio wa gatatu Martin ukoragwo thiini wa family kuonania kwina magongona moru ni kindu gitagwo roho wa ndiri my god ndiri ni gucerithirio Martin ati no nginya uthika horo rathimwo no nginya ukinye miaka 50 unoge no unogire wina 70 imagine ukiheo gakari wina 80 imagine hena ngimena miaka 50 matari mahika ugeragia kuhika ndohotaga ni tondu wina miaka 80 ona kuingira ni thina ni tondu kwina karoho kwina kaundu karauga ndungithie makiria ma hau uguthika hora tuhembia turi anini oh my nikio Jesu arathimirwo munini tondu okite na muhano wa Ngai na muhano wa mundu atonirie uria mundu endaga gukinyukia makinyeta mundu ukambia gwika miujiza wi mundu munini ukambia kugia ngari nyingi wi mundu munini ukagia kirathimo wi mundu munini ukagia wega no kahikania wi mundu munini tikuhikanagia wina miaka 45 Tiko ikanagia na miaka 50 maundu maya mothe no nginya mathire Martin no nginya ukirora wega hena mundu umwe wetagwo Jehu na maundu macio ni heanaga muno Jehu ari na roho wetagwo ndire ndikano we mundu ria wari orage Jezebeli etagwo Jehu no Jehu akihithwo Martin ni andu igana mahithitwo ni andu igana Saitani aregete moneke no ucio wina nyimbo thiini wa ngoro yake no Saitani ndagitikira nyimbo icio ciake cionekane no ucio wina njata Martin ya guthie na nja niwe ngiteithia kwao no masaitani na makoma na magongona maya mabararirio na njira ithatu iria ngugweta na ihenya ngirikia na kuria magongona maya mabararirio maugaga gutiri kundu murathie maya ni mutoka kweheria roho yo wa ndire mundu witagwo Jehu thikiriria Martin na ndirauga na uruhane kuhunjia ndirahunjia hena andu thiini wa family na niega muno othe niega gutiri mundu mwe ukirori ungi family-ini no hena andu makoragwo mamuritwo ni Ngai nio magateithia aria angi Saitani uriokaga oyaga andu aria abata akahitha
aria matari tia bata no aria matari no ndo munene nio mabaragia iguru magaikarira ite iria ciagwo ni guikarira mundu uyu iyo yetagwo roho wa Babylonian spirit iyo ni turigweta hindi ingi thiini wa Macakaya inya yugaga atiri andu ya mahana ine thahabu riu matihana thahabu nikio wonaga moragia atiriri tungihota kuina atia nyimbo cia Zayuni twi Babyloni to ni macenjanirio ni andu aingi muno manacenjanirio ite ciao makaruto position ine yao magaikurukio the Martin hena mundu utangitungatira Ngai ebedisita he mundu utangitungatira uhoro wama he mundu utangihota gutungatira Ngai Martin ona we ndungata Ngai Martin ndungihota he mundu utangitungatira Ngai agithi maguru no Saitani akamake sure mundu ucio ni amuharurukia kuria thi ni tondu ni kuri andu makoragwo mombetwo family-ini mari ndungata cia Ngai na mari atongoria magatunywo ite icio nio twoka kugucokia thiini wa ritwa ria Jesu mundu witagwo Jehu Martin Jehu atunyirwo wega wake agitunywo gitio giake agitunywo madaraka make gugitwika ni matuko maingi muno Elija agiuka na agithie Elisha agiuka na okay aria kwe tondu akinyire handu miaka igithie muno Ngai ona ni agukua muthuri uyu akimwira atiri muiro kwite ri ndwambe uhe mundu maguta mundu witagwo Jehu tondu uri uraremirwo ni gwika ni wo gwika no ni ahithitwo Biblia yugaga mundu witagwo Elisha agituma kamwana kana ihenya muno nikio umuthi gukugia na kindu gitagwo speed anointing ni kuhanyukio ni gutwarwo na ihenya hena andu ha Martin mangega kuhanyukio ni magukua hena andu mangia kurathimwo na ihenya glory ya Ngai ndikuonekana kwao gukugia na giconoko Biblia yugaga Ngai akiarahura roho wa mundu witagwo Jehu agithia akiuraga Jezebeli umuthi hena andu Ngai ararahura maguthi morage Jezebeli macio mekwao thiini wa ritwa ria Jesu hena iretu mararahuka hena anake mararahuka hena athuri mararahuka hena atumia mararahuka andu a biacara andu anene mararahuka andu makuika na mahikanie andu magie mbeca nyingi moke mateithie family ciao roho cio wa kindu gitagwo delay no nginya wehere family-ini roho wa gwikirwo mihaka wehere roho ngini roho wa kindu gitagwo atiri Martin witagwo non achievement ni kwaga gukinyaniria mundu akaka nyumba gakinya haria rufu yakinya haria rufu-ini ri andu makambia kumuthekerera na no rikane Jesu akiuga ngienda gwaka nyumba ikarathi ucore urotare thogora niguo andu matikana guthekerere andu matikana ugete wa birio ndukia kurika ni andu aige na manambiriria mucii ukambiriria kihiko gikagukinyanira ni andu aige na manahika metikitie ni magukinya miaka 80 me hamwe ni magukinya ukoro-ini me hamwe miaka 90 roho wa gikuo ugoka roho wa ndigano Martin ni uyurite muno roho wa divorce ukarahuka mane bo magogona maria mabararagio ne ngoma thiini wa muci wa mundu thiini wa misi ya mundu my God na ne mutukite kumomora maria makumunywo mamunywo maria makuharaganio maharaganio maria makung'auranio mang'auranio thiini wa ritwa ria Jesu no ngirora wega roho cio wi thiini wa Ecclesiastes ni koherethu 5 kuma 13 I hate this Biblia yugaga atiriri yugaga ati mundu uyu uria aumire kwao tathikiriria uguo niguo acokaga aumaga akambia kuruta biacara ciake no akoragwo tari ruhuhu arahura akoragwo tari gutungatira aratungatira kindu hatari akoragwo tari gwetha aretha kindu hatari nita kuhanda arahanda age kugetha Biblia yaragia uhoro wa mundu tocio na kiu nikio ndireta non achievement thiini wa family undu wothe mwambiriria ndukinyanagira wona mwahanda ona mugithi kugetha gugoka Amidiani na andu metagwo Amaleki magoka makaria thithino yanyu ugeka kiundu tongi urahurire thimu hindi ingi aranjira ati arutite miaka ta 40 andu kambuni-ini araika ni ta makamati miaka 40 ati araikatirwo ro uguo rerwo wethie inuka tondu ni maramenya gutundu ngika ni waritaya ona raritaithio kia hinya na hindi urutite wira miaka 40 agacoko na ndarika gathunu gwake arati kuhoerera toro riu ucio athie ku
Riu mundu ucio athi guconoka na maundu macio nimo tuoka kweheria thiini wa ritwa ria Jesu. Roho ucio wa giconoko, roho ucio wa mathina, wa non-achievement, kwaga kunyita kindu thiini wa moko maku, maundu macio nimo tuoka kuharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ungirora wega Martin, manimo ma roho maria magita maria makoragwo maiguru ria andu muno thiini wa family. Tuigwe ukona andu mena kindu gitagwo mathiri. Hena mundu wina thiri Martin, hena mundu wari na thiri thiini wa Biblia. Biblia uga atiriri ari na thiri nginya ciana ni gutaho cia tahagu. Ni andu igana matahitwo nginya ngari ciao. Rora ngatheti cia kila siku, rora guku Kameme, no rore K24, wone makirora magatheti wone uria mararia makauga ati aya ni maratahwo, aya ni matahirwo nyumba ciao mathire ni tondu wa kindu gitagwo mathire. Roho ucio wa mathire wingirite kwanyu no ukagia na meri ucio niguo twoka kumunya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiria giothe kimugitagire hinya kiehere. Roho ucio wa kwaga thayo, kwaga gikeno, kwaga kuiguana ati uyu matingĩiguana noyo, aya matingĩnyitana noyo. Maundu maya mothe Martin marehagwo na njira ithatu. Kindu kia mbere marehagwo na kirumi. Hena mundu wanaria kwao mucii, ringi ni muringi ndwari muciare, akiuga guku gutikagia na kaundu guku mutigeteithia ciugo ciaririo. Mundu agiciria ni uhoro wa kawaida. Ciugo cia migambo, ciugo cia migambo Martin ciaririo muci ucio. Ni kiario muci ucio. Mundu ucio akirwo u, mundu ucio akiuga atiriri guku gwakwa anaririe ringi muriu no gecia ni undu wa kawaida. Ndiekano uwi thiini wa Genesis 49 mwari wa kana he mwanake wetagwo Rubeni. Rubeni akirwo ni baba wao Jakubu, akirwo Rubeni uriagaga ta mai. Tathikiriria urituragwo yumbaga gutiri hindi githungu yugaga you shall be unstable. Gutiri hindi ugatwika stable muturire waku wothe. Akirwo muturire waku wothe gutiri hindi ukehanda, ugeragia kwihanda Nairobi, ukageria gucenjia biashara eno, ukageria gwika atia, ugacenjia nginya atumia. Niwe mundu ucenjetie mutumia wa 10 ndaisi turari ageciria ati uyu no ugakumurehera uteithio akona utari we mwega Jesu mwega na ti ati ni mwega muno no ni tondu ndari na kindu hena kindu kirarwa nake hena migambo yaririo teru kithoma Jeremia 35:3. I'm sorry kumuhe maundu maingi maya ma bibi mihari mingi. Bibi ugaga atiriri hena family etagwo Jonadabu, andu metagwo Arekabu. Tamakamati ni makireherwo kirathimo, makirwo uyo ikirathimo, magicoka makirwo Kai nyumba. Tathikiriria makirwo kenagai, makiuga ithe tutingikena makirega gukena, makiuga ithe tutingiaka nyumba, matirenda gikeno ithe matirenda gikeno, ona matirenda gwaka nyumba, ona matirenda kuhikania. Makirwo hikania ina muhike, makirega makiuga ithe tutingihota. Thoma Jeremia 35 kuma 5:6 ikuruka. Makiuga ni tondu wa gitumi giki hena migambo yaririo. Migambo ino yaririo ikihanda magongona ku, kigongona kia hinya muno, na makiuga guku gutikahika mundu, gutire mundu ukagura kia. Wageria kugura kia ugatunywo mbeca. Wageria kwirutaniria na arume ringi mena ngari bara, atumia ringi na iritu mena makari bara, mena maindo, mena migunda, no inyue hena kindu kiaugire gutire kundu murathi. Mayo ni migambo yaririo. Ungirora wega thiini wa 2 Samuel 3:29 mundu witagwo Joabu erirwo maundu ta matatu, akirwo we urituraga na thina. Tathikiriria migambo urituraga na thina. Migambo ino ni utoka kweheria, urituraga na thina, na agicoka akirwo uriina magirira urie, na agicoka akirwo gwaku gutikaga mundu ukarwaraga mirimu ya thakame. No mirimu ya thakame ni riko mati watwika ngombo, mirimu watwika ngombo ya wacoka warwara murimu wa thakame. Tathikiriria Martin, iyo ni cancer, ni kunyitire high blood pressure, ina mamu wanyu, ina soso wanyu, ina mwana uyu, ina uyu mothe inyuothe hena kaundu kahana ine kwanyu. Oko tigiki ni giki maundu maya nimo metagwo magongona. Agicoka akirwo murikuaga prematurely, andu magakua mena miaka 40. Martin ukaingira thiini wa family ugakora no tufuri na ni twaciana tufuri twaciana nini murakora muciari agithika mwana mundu wa miaka 60 Martin arathiko. My God, mwana wa miaka 60 Martin ugakora muciari anyitete ithandu kuria mwana wake ugakimutwara irima, agithiko mutwara irima akarigwo keguthiaga atia.
taru hena ongi unjirire umuthi I'm so sorry kumugweta tundiagweta ritwa anjira ati athikite anake ana imagine na anjira ati mamutigeire ciana nicio turaga nacio ona ndamuria nguguteithia atia ni tondu twagukuhoera ngukuhoera ndirenda gukuona hena undu ndirenda gwika kuu gwaku na ndauga nguka na hunjia kuu gwake niguo ndimuteithie tarora Biblia yaragia horo wa kindu gia keri kihinguraga mirango ndari horo wa kirumi kindu gia kene kindu gitagwo ugonoraguri Martin ukithoma thiini wa Revelation ni kuguriri 18:23 yugaga atiriri ni tondu wogonoraguri Martin ni andu matiwe kwi maundu ta maya ni kuri maundu metagwo ugonoraguri thiini wa family ringi ni mundu urarehe munyaka urecia ni munyaka urarehe gwaku ati riu ugathi gwake ugathi kwaraguri kwago kaheo kindu wikagire ngingo ukaheo na titagaka no tungi ni ta tutu wacoka ukagegwo hage njohero na tungi kinya maguru eni nigetha angaki ati niguo angaguthia atia na maundu macio nimo marehaga saitani kwanyu makarehe mathina makarehe ruo kunyamarika andu makagieka Martin ukithoma Revelation 18:23 yuga atiriri ati ni tondu wogonoraguri maundu matatu magwikika njata ya family kahora iyo ni Biblia Revelation 18:23 njata ya family yao ni kahora maundu mau ogonoraguri tawo kahora pia ni mahoragia njata eni njata kahora mundu urari na kindu agathira mundu urari na biacara karagana na Biblia hau kere kauga atiriri aria mahikaga na kuhikania matikahika na matikahikania thiini wa Revelation 18:23 tarora kuguriri 18:23 urerauga nerauga atiriri na aria marutaga biacara sikiharagana ugo niguo Biblia yugaga hau kiende kauga na ni tondu wogonoraguri wao maundu maya nimo marehaga magongona thiini wa mucie ukonaga ciana cikiguruka ukarigwo niki ukonaga ciana no njohi utuko na muthenya mungetho he kundu thiaga na ngari uguo ngathie ngorura ngathi na kundu uguo ngeinta cindaga ugakora anake na warora we gukona mwanake ucio ti mukigu ukona akwa approach akwira ui pastor tafadhali nisaidie tu na 50 ama 20 na warora mundu ucio ginya githungu kiri araria ona uria hana ona uthi wake kuhaya mbeca icio na githungu ona githungu kiritu ona kingi uramucokera ukamuria ukamuria twauga atia na mundu uyu ndari kindu na ki mundu uria hana uria anyariritwo ni ngoma maundu maya wona watwiria kwao ukona kwina andu mahana ini oguo ukona gutire mundu wina njata ku kwao uhoro wogonoraguri Martin maundu maya ni maria mambararagia njata ringi ni maundu mekirwo tene Martin ringi ni mundu woraganire oragire mundu amuguthire gibui akimugutha agicia gutire mundu wona na akimuhitha na akimuthika no thakame yo ni aragia agiciara ciana nikio Biblia yuga Ngai ni akinyanagiria oru kuri ruciaro rwa gatatu kinya rwa kana mundu ugeciria ati uguo eka ati gutire mundu wona githi hena mundu wona witagwo Jesu Kristo na witagwo Roho Mutheru wa Ngai agakinyaniria mauru na nikio arehe mundungata ya Ngai muthenya wa umuthi niguo njuke stop maundu maya njuke njuge maundu maya mothe marugame oru uyu urugame thiini wa ritwa ria Jesu ungithoma thiini wa Psalms 50 Martin mwari ndirathi marathon na no sawa ni gatuhoe riu Psalms 50 mwari wagatona gatandatu ugaga atiriri ugaga mundu ekagira kirikaniro kieru na Ngai thikiriria andu a Ngai mundu ekagira kirikaniro kieru na Ngai na Biblia uga nari iguru nirikwanirira nyendete o muno gutiri undu mwega taruri kenguhe mufano umwe hena mundu wetagwo Solomon Solomon ri niwe ndaroire mbaro na emwe na baba wa waturaga atengeragio ni thu tondu Solomon augire nie ndikwenda maundu macio maturaga mafuataga baba ndigonda maundu macio mafuataga aciari na ndimendete no uria ngwika ni gwitigithukania Biblia yugaga ati ikira kirikaniro kieru na njira ya igongona uguo niguo andu matendaga kuigua na Biblia yugaga nari iguru nirikwanirira andu manacokeria indo ciao iguru nirikwanirira riuge cokerio ithayo wanyu cokerio igikeno kianyu cokerio ibiacara cianyu cokeria atumia anyu ndikano mutumia ni acokaga Martin ni agucoka ni kigogona kuringana kire uraruta ona to gucoka we mwenyewe agucoka nginya meciria na meciria mako wone uguo akwaragĩria ururu ndagikwariria nduco akwaririo
ukona ni acenjia wow ugakora maundu mothe me sawa magereire hena mundu umwe Martin mundu umwe ndikumugweta ritwa aheanaga rugano ni mundu munene muno mundu wikaine mutungatiri mwega muno nyendete mutungatiri akihunjia ri mutumia wake hau ngwizia wana igwa rugano ruu mutumia wake akiuma ibada igithiaga na mbere agithi nyumba gwake akihariria tuirio twega muno akihariria indo wega na ki agicoka agikara nyumba muthuri okari arikia kuhunjia tondu ni amurie kari ki ke nguhitiirie umire ibada igithiaga niki nena kanitha munene muno wa andu makiria ma 10,000 ne wana guku South Africa noe oririe mutumia wake atiri ke nguhitiirie mutumia agituria maru akimwira we ngoragwo ngigutungatira ta mutumia tata muthuri wakwa riu umuthi ndirona ndungata ya Ngai ndugutura uteithagia andu angi no gwitu my brothers and my sisters no gutezeka maratezeka akimwira ndirenda undeithie akioya riu no yarutite thani no yatumia ni mari tuthani turia twega muno twetwaga ndiro twatutago hindi ya geni holy of holies onokarigwo urarega kuheo neyo niki marutaga hindi ya geni maruta hindi ya geni andu ake magikurute nawe niwe mugeni uria munene muno ku riu akiona na tuthani ni twacenjio tukombe ni twacenjio bibilia sorry mundu ucio augaga akauga atiriri ati aiguire kiria aiguaga ekanitha kia mugwira iguru riake iguru riake mutumia uyu riu muthuri uyu akiigwa kia mugwe akimwira amukira kirathimo mutumia wake riu amukire mutumia wake amukire brother cia mutumia wake na sister cia mutumia wake na cia muthuri wake othe after miaka iri gutire mundu tahonokete uguo nigu guthiaga na mbere na no nginya wikire kirikaniro umuthi na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu amen thank you mutumishi wa Mungu yes etagwo Apostle George King Ngai arokurathima ciugo cia bata wa tuteithia tabarira ino etagwo kigoco na andu aria matwiroragera ni andu mamilioni na mamilioni na ciugo ta icio no maciguire haha na tondu Ngai ni agutuma uhoro wa magongona maria magiaga andu micii yao maria mathinagia mundu makagiria mundu akinyukie mundu ageria guthie kukarema niguo Martin nitumotoka kumomora tondu wewe mutumwa wa Ngai watumwo tondu kuri na andu eri kana atatu maikoro makigerera thina-ini ucio ukumahe namba ya thimu wamahe namba ya thimu ucoke umahoere no mere ona magigukora nigatuthia hau hangi Ngai akurathima muno Martin maundu maya mothe na ningeretie gwitu gutire mundu umire handu hega nitumite maundu-ini maritu muno na no nginya tuturikanie Ngai ahe murigo uyu aheire ni undu waku na ni undu wa aria angi namba yakwa ni 0715 777 577 0715 777 577 hiyo ndio namba yako. Shokereri kiria mwisho 0715 777 hizo ni 7 ithatu na 577. Wow, na mundu no kuhurire neyo mundu no ahurire neyo na message ni ukumucokeria ucio ngakorwo mahoya-ini na ni ngamahoera ni ngamahurira thimu niguo twarie nao aria makuhurira thimu amen yes ni ngwenda tuhoere andu acio niguo thiini wa ritwa ria Jesu aiko we hau no wende kuhonoka tu ndagika imwe tu uga mwathani Jesu ni ndoka mbere yaku eheria ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo rikiri ibuku-ini ria muoyo utherie na unjohere mehia makwa na mahitia makwa uga imene akoro no wetikira ihoya riu no wandike tuka message namba-ini iyo ndakwira na Ngai akurathime muno oko wi murwaru ndukamake maundu macio marakugia ni tukuhoya nawe rucio ndi mahoya-ini thiini wa ritwa ria Jesu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ritwa ria inene muno kira maritwa maria mangi mothe ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo kiu wekira thiini wa kanua gakwa niguo andu aya maigue na maigue pio magongona maya maramanyita magongona maya mamahitite kundu guothe mamomoke na mang'auke na mothe mamunyuke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uromeka wega no monekanire thakame yaku iri aragia maundu mega gukira thakame ya Habili iyo nio twaria na twathiriria thiini wa micii ino yothe thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thank you Apostle Ngai akurathime. Asante. Kona wapa ekuria banana ni akenio ni kiugo kiu muno our Bishop Jane King'ori thank you very much ukaiga kihunjio kiu ni kiega muno
Mutungatiri turagithie kwa mura mweri egwitwo Endelea. Wajane mweri cigana? Mweri 21 wa kenda ndamona mitambo-ini akanjira kabati guothe no kameme. Oh yes. Apostle murata wako wetagwo Breakthroughs na ndiramenya aturaga ku. Apostle Breakthrough turaga ku muthuri murata ndagikona wi mitambo-ini na no igana warathimo ni ndungate ona njira nene muno muno. Thank you. Guko ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri riu ni kugoca Ngai hatari undu ungi na kuhoya mwathani maundu mothe twahoerwo ni ndungata ya Ngai mothe twariririo ni Ngai kana twariririo ni ndungata ya Ngai mekuhotwo ni gwitikira na hihi kuona he maundu marakugia waraniri na ndungata ya Ngai nigetha muthie karugendo na maundu mothe ni mekugacira. Nawe withi reke tukwarahure na rwimbo ni tondu twi haha ni tondu wa kigoco na ndungata cia Ngai ni cirehaga haha ni tondu wa kiugo kiu nigetha tuthina mbere na rwimbo mundu gwitwo Miri Mwangi ni haririirie muno muthe Miri Mwangi rendo tunengererie nyimbo njega iria uraigua roho wake guteithia niguo na andu marakenio muno niwe. Asante muno na ndirakuria wi karibu muno guku na guku tugocaga Ngai hatiri mundu ngitwaragiriria uhoro wake o tiga Ngai na to Ngai ni akuhete mugambo na agacoka ni akuhe ihinda riega riu guku twi gwa Kameme riu haririria nyimbo iria Ngai eguguteithia tugocithie Ngai witu twi hamwe haha. Royce tukimaririkania uhoro wa skiza nigetha tuine kigoco kiu gitigarite. Oh yes. Urathi hau thimu-ini yaku hau uhuragira thimu uhinye star 811 star 49 hash ukuhinya star 811 star 49 hash hena message ikuingira thiini wa thimu yaku ukundumira namba-ini ya 0723 328 846 0723 328 846 na nie ithaa riri gukorwo ngikirira andu 50 credit ya meri. Wow, asante sana. Rwimbo rwitagwo rwirirwo ni Ngai ni turona message cia andu magitutumira aria marekira skiza call aria marekira skiza nawe utekirite ogwo watario ni Lois urahinya star 811 star 49 hash na ningwiraga wikira rwimbo ruru hatiri kindu ona kimwe urihagio no kuhinya tu star 811 star ukaiga okay waiga okay ukona message yoka thimu-ini yaku ugatuikiria na ithu tugakwa appreciate ni gukorwo gikira rwimbo thiini wa thimu-ini yaku ugatuika shabiki itu mwerekera wako ndumonererie tucokererie na Miri Mwangi haha na rwimbo tu ni nginya cihande thaa 7 rwimbo ni mwaki haha gwa Kameme TV muthingi wa ruriri barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra atwarwo thiĩ ũgacirithio tagwo Martin wa Janet aka Mũndũ aka Mũkũrinũ rwĩmbo rũu ngwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makwendete maigure rwĩmbo rũkĩina thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 49 hash ukuhihinya thimu yaku star 811 star 49 hash rwĩrĩrwo nĩ barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra atwarwo thiĩ ũgacirithio tagwo Martin wa Janet aka Mũndũ aka Mũkũrinũ rwĩmbo rũu ngwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makwendete maigure rwĩmbo rũu rũkĩina thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 49 Jordani, and I get hot in a
Shakira Melita Ukororo-inĩ cia Jordani Andagia hotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ Eli Shakira ena igũrũ akĩũria Ngai wa Elijeko akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩgathe akĩgĩa njĩra Ngai wa Elijeko Ndagĩtarĩ kwĩrĩte atĩ wee ndũngĩgĩa mwana ndũkamake rora igũrũ ũrie Ngai wa Elijeko Eli Shakira na igũrũ akĩoya nguo ya Elijeko akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩgarĩ akĩgĩa njĩra Kameme Were waku ngĩrora mũno ona kana ũgĩe na ironda ndũkamake rora igũrũ ũrie Ngai wana manieko Were waku ngĩrora mũno ona kana ũgĩe na ironda ndũkamake rora igũrũ ũrie Ngai wana manieko Eli Shakira na igũrũ akĩoya nguo ya Elijeko akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩgarĩ akĩgĩa njĩra Tairaga ngoro mweranĩri ũikaria we mũcamo tathiraga wendo tanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩri ũikaria nĩguo baba Mũthenya nĩ ũkinyagĩria mũthenya ũkĩhoro ũtukũ naguo ũgagĩkinyĩria ũtukũ ũyũ ũkĩũmenyo nĩ mũcamo ũtathiraga mwendo ũtanogaga mũheani ũtairaga ngoro mweranĩri ũikaria Mweranĩri ũikaria
tiraga wendo tanogaga oheani oteiraga ngoro meranĩrio ikaya gũkũ nĩ gwa Kameme. Maũndũ marĩa ũtĩkaga kana ndingĩhota gũtarĩria. Urerorera Kameme TV. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Kameme. Jumamosi mwezi August 2025 live on Kameme TV na Kameme Kayoka Moinge Kameme Kegwa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quiv Sound Station Mwea Eka Rumione First Officer Jeff Njoroge na DJ Kari tugakunegereria iheo mama cia Grayson Whiskey Jumamosi mweri August 2025 tushemanie Quiv Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naeza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day
one time. Kwegwatira skize tune one day one time. Hihinya star 811 star 227 hasha. Wegwatira skize tune one day one time. Thimo-ini yaku umuthi star 811 star 227 hash. Kameme. Jumamosi mwezi August 2025 live on Kameme TV. Na Kameme Kayoka Moinge Kameme Kewa Super Outdoor Arena Grayson Whiskey Affair Korea Quiv Sound Station Mwea Eka Rumione First Officer Jeff Joroge na DJ Kari. Tugakunegereria iheo mama Shia Grayson Whiskey. Jumamosi mwezi August 2025 Toshemanie Quiv Sound Station Mwea. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18.
ikaira tamura
nĩ maũndũ nĩnũkaguoyo nĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ ũgĩũka kũndehere ũtheri. Akioya kuwela miwo amiga kinyanyira Kora dora gionia do Wanyune kwa moria deni Ona ina sianda nidina Uyo koimerera ko Ikamera gasi uwezi Matuine ne kore ngai Oshea modere pia wakea Namuonia wa modeni Ngai vyako magadena Akaukia kenyararo Wanate yone niomode Ngai vyako magadena Kigoco gĩa kameme nĩ buraithĩ njega ũrĩa andũ a gũkũ monaga tiguo Ngai witũ onaga ningĩ mwĩcirĩrie wa andũ na wa Ngai nĩ ũtigaine andũ a thĩ makĩona gĩkuũ Ngai witũ onaga muoyo Akaukia kenyararo Wanate yone niomode Ngai vyako magadena Nani unyihagia mondo Ũgagũtua ngombo yao Shiragia Nati kwenda ne mathena Oni wa mundu muthini Tuonekaga we norito Nĩnĩga ya gũcerera Nĩyo ayagwo mataro Nĩnĩga iria komaga thĩna Akaukia kenyararo Onate nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Ngai nĩakomaga thĩna Akaukia kenyararo Ona atĩ nĩ ũmũthĩ Ngai nĩakomaga thĩna Moya kanwa gaka gakwa Mundu iriũrũĩte ũkahotana Nĩguoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire Kũrũgamia kũrĩa kwĩrereka Wacindimana nĩũtuĩka ũtheri Makinya mako mairĩte haraya Ũcagĩre ruoro-inĩ rwa ihiga
gũthũkĩra karũthanju kamũtha kaũthĩkaĩ maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya mũgocagĩre rũro-inĩ rwa ihiga wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya mũgocagĩre rũro-inĩ rwa ihiga thũmbĩ yakwa keretio ta thahabu nĩnĩmĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete mũrũgamia kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwo maigĩte haraya mũgocagĩre rũro-inĩ rwa ihiga Tire kuona na gotiko
atora Ndio mukwa kumasiraga Ewakiro ke atora Muatori Kai wakwa wana atora Muatori Kai wakwa negwa nagotua Muatori Kai wakwa wana atora Muatori Kai wakwa negwa nagotua Muatori Kai wakwa wana atora Muatori Kai wakwa negwa nagotua Muatori Kai wakwa wana atora Muatori Kai wakwa negwa nagotua Nesika Julia, Kayoro Kagera, Ikaitendera Oshoka, Wadiri Kanire, Kugane Wega, Emmanueli Wangai, Eudiri Kanete, Nikioni Dasoka, Kugane Wega. Okienda onyonie kimenyithia gĩaku wendo nĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo nĩ ndatuĩka kĩriganĩro gũcoka ondirikanĩire kuga nĩ wega Emmanueli Wangai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega Kugane wega Emmanueli Wangai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kugane wega
ndacoka kuga nĩ wega. Nikio ninasoka kuga nĩ wega. Maria kwengaragu, nakaruika wa mweriria.
Idoni kwa mutumia wandigwa. Kai Elija Samaria kwengaragu Takarueka wa mweli yathi Idoni kwa mutumia wandigwa. Ciarirwo areriro ngiathometenyina ihinda rĩa kũrĩũka ndũngĩtĩra ire notũmire igũrũ rĩũnie Elija Samaria kwengaragu Takarueka wa mweli yathi Idoni kwa mutumia wandigwa. Asante sana. Thank you. Ariothe mwana turora kuma kuria social media. Mamake Steve, asante sana kuma kuria Saudi Arabia. Uraiga kigosho gikuo muno sana. Apostle Johnson we wakijira leo show iko juu sana. Asante sana. Mundu wetu David Pianist unasema kigosho iko juu sana. Hena mundu wetagwo Shiko na kuona sana. Uraiga kuma Murang'a County. Mere ni arakurathima na nyimbo icio araina. Asante sana. Hena mundu wetagwo Pastor Andy Lawrence. Asante sana gukorwo wi mitambo-ine na ugakiririkania muthenya wa Sunday ukaiga turi ageni aku kuria EEC Umoja 3 wakiuga wina igongona inene muno anniversary ya miaka 2. Thank you Andy Lawrence wekwe wi mitambo-ine muno. Mundu wetwa Wakiki, asante sana kuma kuria bypass wakijira ngeithie Tito wa Bethi na wakiuga kigosho kiu ni kiega muno ate waniriirie kameme inyuothe mwaniriirie kameme reke njoke kuria mwena wa Facebook nyambe ndore mundu wetagwo Pauli na ndiramuona aranjira matire wa Janet kigosho kiagirite kwagira na githioro uguo gitagwo Shiko kuma kuria na Ikuru kigosho ni kiega muno. Nyimbo icio iratucokia muoyo wa kameme no rwimbo mundu gwitwo Kamau wi kuria Murang'a County. Asante sana uranjira kigosho kiagirite muno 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 no gakinjira uraigwa wega muno wi hau nyumba hurukite. Asante sana. Hena madamu wetagwo Mary Muthoni ugakinja reo kigosho iko juu sana. Atisio nyimbo ni fire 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 fire. Tugie na mbele na kugosha.
Murathima 6 kuma kuria Nyandarua. Kuma kuria mwena wa Nyeri urajira kigosho kiageresha muno mwena wa Nyeri. Asante sana watu wa Nyeri. Mundu gwicwore Patricia wa Irimo Thuo kuma mwena wa kuria Nduberi. Patricia wa Irimo Thuo kuma mwena wa Nduberi urajira gutiri gukoma kigoco kiagirite muno na nikira murathima muno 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 mwena wa Nduberi yero murathima na mwike maundu mega. Asante sana mwena mundu toke Kitonga ukakija mwena wa Kinango Prison Kogwothe no Kameme TV muthingi wa rurire mundu wito Kitonga Rispa. Asante sana kuria South Africa tena kama werajira kigoco kiagirite muno mwena wa South Africa ukaiga gikinyire oro hau. Asante sana Wairimu wikura mwena wa America. Thank you. Ara muturaga mwena wa America muraigua ta mwi guku Kenya ni nyimbo kwagira. Asante sana. Thank you. Ingano isinda sitoma wapi wako ndo asiamanene odigire oratoro kumagire endesha gareodo karuga kwe Emmanuel mukira mukira ngado cia kwa kumonirine wako emonende mwega yesu yamara leo mudena rutio ginya tene. Thank you mundu gwitora Hapu Wanjiru. Asante sana iga roho wa Ngai ni uraikoroka thiini wa kigoco-ini kiu. Mundu gwitwa Paulo Mareka wakijira Mr. Kama kuma Naivasha ya great kigoco. Mundu gwitwa Masha wa keyboard so iko juu sana. Thank you mundu gwitwa Raban kigoco gikuo muno Raban Samueli. Asante sana Rosi Wawero kigoco gikuo muno. Asante sana mundu gwitwa Jose. Asante sana Pastor Anlones. Ndakuona kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya.
Bakiwa muthenya wa Sunday tugoma kuria moja thiri nikigoco kiara na Salama na timu ya Kameme tuthie kigoco gia Kameme guku ni gwa Kameme asanteni sana Indina murato tanariange Nakeni atoe liritamoe Yete kendo kia kigoro Ikamotiga kinya koimame Yete kendo kia kigoro Nakionekiria ile sakayo Waero meya nikindukia Uri dhahabu na kuri vena Matina moka yona miao Iketigera imakanya siade Itanionaga anatamwaki Inete kitu kega kigoro Inakionekiria ile sakayo Wero meya nikindukea Uri dhahabu na kuri fedha Jikarage nakinya waku gae othombe kandore nawe tene na tene Inete kendo kega kigoro Nakionekiria ile sakayo Waero meya nikindukea Uri dhahabu na kuri fedha Ariana Salama Vecchio shege wa wili asante sana Iniria ndatuire tetitira Wene nyonire njira ya muoyo Akero kimurikia Ikamutiga kinya koimane Inete kitu kega kigoro Nakionekiria ile sakayo Waero meya nikindukea Kuri dhahabu na kuri fedha Inone dahoya Ujikaragie nakinya waku gae othombe Kandore nawe tene na tene Inete kitu kega kigoro Nakionekiria ile sakayo Waero meya nikindukea Kuri dhahabu na kuri fedha Ineno liwana mweri tire na theri Aria maragia na tondo na koro-ine tigo Ikio gikeno kiagaga nyumba-ine ya Ngai Andi wanjikire gawanyonia mahoya Ni wega makiria Oyo ni thana ndugaruruke Ikio udirikanaga makiriranira Andi wanjikire gawanyonia mahoya Kurema aria mugenagia Ngai
Ngai mukenie Uraya kure kura magetha makige Igutaitigwo uitwe ngaragu Idwega makerie Oe wayuriru ni thana nduaruruke Ikyo ndirikanaga makeria Ndiroi nande wanyekire Wajonia mao Wow, thank you tukagoca Ngai nĩ tondũ kĩgoco nĩ kĩa Ngai kĩu na nĩ twanengereria Ngai ũgoci awe hau nyũmba nĩ njũĩ nĩ warathimwo nĩ tondũ ngwĩraga ithuĩ tũkaga kwambararia Ngai o we wiki nawe ũkanĩrĩria TV gwaku nyũmba ũkarathimwo nĩ nyĩmbo icio no kaigua cia gũcokia muoyo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkaga gwĩka haha gwa Kameme ũguo noguo tũkaga gwĩka mathaa mau matatũ tukaigua kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo rwakorwo rwĩ tu na rĩu hatarĩ ũndũ ũngĩ rĩu ithuĩ nĩ kumagara tũgũkorwo tũkiumagara na tugacokia ngatho nĩ arĩa makorwo magĩtwĩrorera o kuma rĩrĩa twambĩrĩirie o harĩa thaa 4 o thaa ici cirathiĩ kwĩhanda thaa 7 twakorwo na mafansi maingĩ mũno kũrĩa mwena wa Facebook ona thaa ici kwĩna andũ makĩria ma 500 gũthiĩ na igũrũ arĩa matwĩroreire moigire matigũkoma megũtwĩrorera na thimũ ciao angĩ mekũrĩa mwena wa America angĩ mekũrĩa mwena wa Dubai angĩ mekũrĩa Qatar andũ mekũndũ gũtiganĩte Ngai toro mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona inyuĩ gũkũ gwitũ Kenya county ciothe harĩa hothe mwĩkũroragĩra Kameme Ngai tũndakĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega o nginya tũkonana mũthenya ũngĩ rĩu wa Sunday o kwambĩrĩria haha thaa 9 o nginya harĩa 11:30 tugakorwo ro haha tugoce Ngai o ũguo na mũndũ wothe ũgocaga Ngai Ngai tũndamũtiganagĩria mũndũ wothe wambararagia Ngai Ngai tũndamũtiganagĩria ithuĩ nĩ njũĩ nĩ twanengereria Ngai igongona hau hangĩ nĩ tũmũtigĩre Wage twamũtigira tumwire mwathani nĩ wona tweka nĩ wa twakũnengera ugoci andũ aku nĩ matwĩrorera rĩu amũkĩra rĩu tunengererie kĩrĩa Ngai ũngĩenda tunengere kĩrĩa mwathani ũngĩenda thank you inyuothe Ngai ro mũrathima na mwĩke maũndũ manene tumagare mĩrĩ nĩ twacokia ngatho we mũrathime amen na we na mũgambo mwega na we na nyĩmbo thĩinĩ wa mũtu ũcio waku nyĩmbo njega cirarathima andũ rĩu nĩ ũkũmerĩte nĩ ũthiaga kuina kũndũ na kũndũ no wega ũkĩmaririkanie namba yaku mĩrĩ ũngĩmwĩta nĩ okaga na bandi no yoke na bandi ĩno yothe no moke nginya na ici niĩ nyambe nyue gacai na hau no mokaga ũguo ona ni no tũke nao we ũrĩa ũngĩenda we bata nĩ ũhũrĩre andũ aya thimũ ũmere no wende moke kuina gwaku no wende gũkorwo wĩna igongona inene no wende gwaku gũthakaria ũguo no wende nyĩmbo thaka ũguo no wende Kameme TV yũke ngwĩraga niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ niĩ bũrũri wothe mũgima wĩra wako no kwambararia Ngai na kĩgoco tamaririkanie namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0791 666 598 cokera 0791 666 598 kũrĩaga ũraigire umĩte kũ Gwitũ mũciĩ nĩ Murang'a kũrĩa Kirere. Asante sana. Yes. Karibu sana na tena na tena. Thank you. Royce, nwetha tumagare tamaririkani ũhoro wa Skiza. No kimaririkani nawe nyĩmbo ciaku kũrĩa cionekagĩra. Na arĩa marabatara Skiza code, Royce akĩmũririkania no kuoya thimũ yaku hinye *811*49# nigetha tumagare tũgĩgwĩkagĩra credit uhinye *811*49# rwĩmbo rwĩtagwo rũĩrĩrwo nĩ Ngai maririkanie ũgũthiĩ hau thimũ-inĩ yaku hau ũhũragĩra thimũ uhinye *811*49# ũkũhinya
811 star 49 hash. Hena message ikuingira thiini wa thimu yaku, ukundumira message iyo namba-ini ya 0723 328 846 0723 328 andu ithaa riri nguthi ngimwikagira credit na bara ni kumukinyira. Ngai witu amurathime muno. Ni njitagwo Lois Mwangi mwena wa YouTube, ugithie kuu ni gukora nyimbo ciakwa. TikTok ni Lois Mwangi, Facebook ni Lois Mwangi. Ona nie ni thia kuina magongona mohiki maruracio ma any graduation. Ugienda kunyita namba yakwa ni 07 18298982 0718298982. Asanteni sana. Asante sana. Thank you very much. Ndakuririkania uria ukuhinya ndemwa iyo uhinye star 811 star 49 hash rwimbo rwitagwo rwirirwo ni Ngai rukorwo rukiingira thiini wa thimu-ini yaku nigetha wonererio rwimbo rwo kuhinya ucoke tutumire message yo kwi namba ya 0723328846 mundu witwo Daudi Rurehe nigetha tukirikia tuko uria ndakwira tuko tukiumagara barana ruo ciaingĩha rwĩrĩrwo nĩ Ngai ciaku ciainga njĩra atwarwo thiĩ ũgacirithio tagwo Martin wa Janet aka Mũndũ aka Mũkũrinũ rwĩmbo rũu ngwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku arata aku makwendete maigure rwĩmbo rũkĩina thiini wa thimu-ini yaku ukuhihinya star 811 star 49 hash ukuhihinya thimu yaku star 811 star 49 hash rwĩrĩrwo nĩ Thank you. Rwĩrĩrwo nĩ Ngai nĩguo skiza ĩrĩa tũrakwĩra wĩkire na nĩ thengiũ mũndũ gwĩtwo barothi wa thayũ ũraiga tũthiĩ na mbere tũtingĩamba gũthiĩ na mbere ũhoro wa kĩgoco gĩakinya hau rĩu tuge thank you my director my producer cameraman arĩa mwatũma tabarĩra ĩno ĩgacĩre ũguo Ngai amũrathime mũndũ wĩtwo Karaja Daudi mũndũ wĩtwo Dorcas mũndũ wĩtwo Maureen inyuothe my team God bless you tondũ wa wĩra wanyu mwega o nginya tũkorana mũthenya ũngĩ o haha tũkĩgoca Ngai oro ũguo kwambĩrĩria thaa 9 nginya 11 na nuthu tucoke tuonane gĩthima kĩa muoyo o haha gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũĩ tũkũrĩimagara na rwĩmbo rwa mũini wĩtagwo Mwangi the Teacher rwĩmbo rwerũ mũno rũrĩa aratũinĩire kĩmera gĩkĩ ũguo mwerekera wakwa akorwo wĩna ruo hau ũguo no harukie nigetha andũ makĩone Mwangi the Teacher nĩ aratũinĩire rwĩmbo rwerũ mũno na rwĩna video njega. Shalom shalom shalom. Charming music. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala, andũ arĩa mena kansa ya mahũri 85% gĩtanda-inĩ than cure. Even at least nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa muthegi wa rũrĩrĩ. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Shua. O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Kari. Wanangiria kanyama tureke tukameruka nyimite kũraihu mũno nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. In paper. To our viewers watching on PBS in the United States and to all of you around the world, welcome. We begin the day with yet another shifting deadline connected to Trump's tariffs. August 1st, today, was supposed to be a make or break day for countries doing business with the United States. U.S. President Trump's offer was clear: either negotiate a new trade deal with his team or face higher tariffs. Yesterday, some key U.S. trade partners such as Canada, India, and Brazil were still without a new deal. So in that true Trump tempo, just hours before the deadline, the U.S. president pushed it into the future, as he has done before. Deal or no deal, Trump is selling his tariff policy as a bona fide success already. This is what he said earlier today. Taking in literally trillions of dollars for the country. This is making our country very rich and respected again. 1 year ago, we were a dead country. Now we're the hottest country in the world. Look at you people. We're the hottest country anywhere in the world. We're doing great. The U.S. president may be satisfied with his tariff policy, but reaction from America's trading partners, it's ranged from relief to disbelief to confusion. Here's a sample. It is a shock for our export industry and the whole country. We are really stunned. And the tariffs are not based on any rational basis. It appears New Zealand has been impacted by a very blunt formula, which does not take account of the low tariffs we impose on US products. Instead, the blunt formula
simply says that countries which export more to the US than they import will face higher tariff rates. President Trump has constantly been changing his mind. I wish it would stop. I don't expect the current uncertainty to change much. Many companies don't know whether to proceed with purchases, with their imports and exports, or whether to wait, and waiting generates expenses. Well, I'm joined now by Clayton Allen. He's the United States Director at the Eurasia Group. That's a global political risk consultancy. Clayton, it's good to have you with us. Businesses now are rethinking their strategies. We see consumers reconsidering what they want to buy, what they can buy. We've got global trade patterns that could be redrawn. From a global risk perspective, how dangerous is this territory that we're in right now? I think that's a very difficult question to answer, and it varies for different sectors, different countries. I think the main takeaway that I would posit from the announcements of this week, heading into Friday or heading into today, are that the administration has focused on providing some measure of stability with major trading partners where it can. The tariff announcements that were put forth last night, targeting India, Canada, Taiwan, Switzerland, I take these more as an indication that the administration is trying to push those final negotiations over the finish line. With India and Canada, we have reason to think that a deal is not impossible this fall. That would lower effective tariff rates. It would lower the statutory rate. I would also point out that the administration's announced product and sectoral exemptions that soften the effective rate for many of these different tariff actions. So is it a dangerous place? Are we now facing more headwinds to global economic activity and trade than we did, 6 months ago? Certainly. But I don't think that the level of tariffs we are at as of 2:30 p.m. Eastern on Friday, August the 1st, are going to be where we end up at the end of the year. I think the direction of travel is actually towards lower tariff rates rather than higher. So what do you think poses the bigger risk at the moment for the global economy? The tariffs themselves or the unpredictability of this president? I think it's the uncertainty of what happens next. I think that the president's actions, Trump's actions, in some ways are actually starting to become maybe a little bit more predictable. We now have a larger data set of trade negotiations that have been completed, and you can identify rough trends that I think inform or should inform people's expectations moving forward. Our view here at Eurasia Group is that countries will be bucketed into roughly 3 groups. The UK is going to receive the best treatment. It already has. Its trade deal includes the lowest effective reciprocal rate, best product exemptions. You have a band of major trading partners below that. India, the EU. EU has already gotten a deal. India likely gets one later this fall. We expect those tariff rates to trend closer to 15%. And then finally, you have smaller but still substantial trading partners. Many of the ASEAN nations fall into this group with 19 to 20% basic tariff rates. And I think that gives you a rough rubric of establishing where any particular country is going to eventually fall. So I think that you're starting to see some pattern emerge in the administration's actions. That said, the variability of product and sectoral exemptions, I think, is the bigger issue for businesses now. It's hard to make decisions and product plans and investment plans when you're not really certain what the structure of tariffs will be. I think that's the bigger impediment to capital planning and business expenses right now. So you say we're seeing some patterns emerge. Would you go so far as to say that this era of deadline diplomacy is providing some predictability? I don't know that I would say it's predictable. I would say that I think we're starting to see a pattern emerge of behavior. I think that Trump's personal approach really favors the type of deadline brinksmanship negotiations that we've seen over the last several months. That said, we now have a better idea of where he wants to end up as a result of those negotiations. So from one perspective, we're starting to see a little bit more stability. And remember, stability is relative. Stability is relative to what we expected in February, what we expected in March. Stability maybe now is certainly more volatile than what you would have seen under Biden or under George W. Bush. So comparing Trump to past presidents, yes, this is a much more volatile period of policy development. Comparing where we are today to where we were early in the year, though, there's a measure of predictability and relative stability that I think we're starting to see reflected in the attitudes and responses that we hear from some of the people that we speak to. You know, if you ask the Canadians, you ask the Brazilians, they would tell you that these tariffs are also about geopolitics. Are we seeing President Trump here forging an economic policy
or is this a foreign policy, or is it something new, or is it both? I think it's both. I think that there are a number of factors that have fed into the tariff discussions. Some of them certainly much more justifiable, much more easily sort of processable, understandable than others. Brazil, I think, is an outlier on one direction. That's purely a political difference. It's purely a political issue that's being addressed. Tariffs were just the tool that they chose to use. Are they the best tool? I'm not sure that I'm in a position to answer that. I don't know what other tools would be brought to bear, but we know that they are the administration's favorite tool. When it comes to Canada, it's a mixture of economic, diplomatic, security, and a number of other sort of facets of the relationship. The mechanism by which those are being addressed happens to be trade volatility, happens to be tariffs, but the negotiations that are ongoing behind the scenes, to our understanding, touch on a variety of different aspects to the US's relationship. I think other countries and investors and those watching this from the outside would be really well guided to look at this as Trump trying to reset the holistic nature of relationships with other countries. I think he'll meet with a different degree of success with different countries, but tariffs are the tool that he's using to drive forward those talks. It seems that every economist that we have spoken with seems to agree that tariffs are just another tax that the consumer at the end of the day has to pay. Do you get the impression that President Trump is somewhat immune to that reality or that fact, or is he in a position to actually change that fact? I don't think you can change the basic facts. You can debate about interpretations. You can't debate facts. And tariffs, because they're applied on imports and those costs are passed along to the U.S. economy, that does net to the consumer. That's an immutable fact of the way that tariffs work. I think the administration would put forward a view that that additional tariff pressure will have less of a negative impact on the economy than many outside of the administration expect. There's a divergence of opinion in Washington that becomes really apparent the more time that you spend talking to industry groups, lobbyists, members of the last administration, members of this administration. And the outlier here are the Trump administration people. It's those close to Trump. They see this as something that can have a very positive outcome, and they point to the fact that you're starting to see the economy adapt to tariffs, that you haven't seen equity market slowdowns to the extent that was feared early in the year. Does that sustain? I'm not entirely sure it does. I think that we still see reason to fear underperformance in U.S. economic growth, both as a result of tariff pressure as well as the cumulative impact of immigration policy raising some labor costs. But is the story quite as dire as has been painted by many in media? I'm not sure that we're seeing evidence that that's really playing out. The administration, for what it's worth, is absolutely thrilled with the way things are going right now behind the scenes. Yeah, when you say though, Clayton, that the president can't change the facts, there are economic principles, and yet we've got one of Trump's economic advisors saying that there is zero evidence that prices will go up in the United States as a result of these tariffs. I mean, how do you argue against that? I would look at that and say that there are arguments and then there are sales pitches. And this is a sales pitch for the political value of this economic policy. Is it correct to say that tariffs will have no price impact on the consumer? No, I don't think that you can really truly make that argument. Could you make the argument, though, that the price impacts felt by consumers have little or minimal impact on economic activity, consumer spending? Does it just increase the velocity of money in certain parts of the U.S. economy? Does it accelerate the rate of consumer spending? That seems to be the argument that I hear pretty frequently from those that are close to the administration in laying out what they think is what their case would be for why this tariff policy makes sense. Of course, you don't have to look hard and you don't have to look far to find economists and people that would argue the exact opposite, that tariff pressures, immigration policy pressures, these things create an insurmountable or unsustainable weight, drag on the U.S. economy moving forward. I will say that, we're starting to see signs that there's more room for moderation maybe than initially expected. The decision to exempt proactively 40% of Brazil's exports, the decision to maintain USMCA exemptions, which are currently capturing about 3/4 of Canadian exports to the U.S., the decision to open the door to pretty sweeping sectoral exemptions to the EU, all of that points to a direction of travel that leads to both less significant applied tariff rates and also tariffs that are much more targeted at specific elements of the economy that are probably going to be the ones the White House believes has the least direct impact on consumer-facing price increases.
I want to ask you, before we run out of time, you say that President Trump is trying to change the holistic nature of global trade. What about possible damage that is being done to the reputation of the United States as a reliable trading partner? How does that factor into this holistic realignment? I think that the president would look at this and tell you that there are a number of things the U.S. has playing to its advantage. The strength of the dollar's role as a reserve currency, the U.S.'s status as the most powerful military nation on earth, and trading some of that for what he believes will be better economic conditions for U.S. companies and consumers and workers. That seems to be a trade that the administration is willing to make. I think there's also an implicit gamble, if you will, that the U.S.'s position is so immutable, so locked in, that the U.S.'s interlinkage with the rest of the world is so uncontestable, that even though you are trading away some of that reliability, that good nature, that goodwill that the U.S. has enjoyed with other countries, that they don't expect it will have a negative impact on their ability to move forward. Again, I don't know that I necessarily agree with that. What we hear from our Canadian partners, our European partners, is that the trust deficit that's being created is much larger than seems to be appreciated in Washington. And that's a facet not only of trade policy, but also in the way that the U.S. is approaching any number of different points of foreign policy and diplomacy right now. Clayton Allen, the United States Director at the Eurasia Group. Clayton, excellent discussion. We appreciate you taking the time to talk with us this Friday. Thank you. Thanks for having me. Appreciate it. The U.S. Special Envoy Steve Witkoff visited a food distribution site in Gaza on Friday as UN agencies warn the territory is on the brink of a full-scale famine. The dire humanitarian situation in Gaza prompted several Western countries to announce this week that they would recognize a Palestinian state. Now, efforts to breathe new life into a two-state solution were also backed by the Arab League's members this week. They unanimously endorsed a declaration calling for Hamas to lay down its weapons, to release all hostages, and to end its rule in Gaza. The call for Hamas to disarm came at a United Nations conference on a two-state solution to end the decades-long conflict between Israel and the Palestinians. The meeting aimed to build political momentum towards formal recognition of Palestinian statehood. Israel and the United States refused to attend, saying discussing a two-state solution now would only embolden Hamas. Well, for more, I'm joined now by journalist Kareem Al-Gahari in Cairo, Egypt. Kareem, it's good to see you. You know, this is the first time the Arab League has explicitly condemned Hamas. Why now, and what has changed? Well, there was a lot of course, in the Israeli media and in the Western media, there was a lot of discussion about that, especially about the point that the signing the demand to disarm Hamas for the first time. The interesting thing, there is not a big discussion in the Arab world about the whole thing, because the Arab states that signed that in New York, together with other states, they see this basically as a package. It's not only about disarming Hamas. There are other demands in the same paper. One of them is, for example, that the Palestinian Authority is going to take on is going to fill the power vacuum in the Gaza Strip, taking over from Hamas. A second is, of course, that there are concrete steps towards a Palestinian state. All of that rejected by Israeli Prime Minister Netanyahu. Now, for the Arab states, there is no pick and choose here. It's not about let's talk about disarming Hamas and forget about the other points. So in order to look at it realistically, it is for the Arab states a package. And if you look at the bigger picture, Hamas basically is a product of the Israeli occupation of the West Bank and the Gaza Strip. So if the occupation ends, if we move towards a Palestinian state, that will pull the political carpet under Hamas. If the occupation continues, there will be always some kind of
resistance against this occupation. If it's not Hamas, it might be another organization we don't even know yet. But this new generation that is pulled out of the carpet, pulled out of the rubble, that is lost family members, that are orphans, that they will not accept simply this situation. So the idea to have a peaceful occupation is a contradiction in itself. And that is why in this whole package, steps towards a Palestinian state are so important. And it's also, of course, this recognition of a Palestinian state also, as we can see, is gaining international momentum. And let me ask you about where you are. You're in Egypt. Was Egypt a driving force behind this declaration, or was it more of a follower? I think, yes, Egypt was probably a driving force. The Egyptian regime is basically, there's a big fear of the instability in the neighborhood. There's a big fear of that masses of Palestinians will be displaced into Egypt. So they want to kind of sort out the situation. And for the Egyptian regime itself, they are not a friend of Hamas. Hamas is close to the Muslim Brotherhood, and that is basically the opposition in Egypt that was criminalized since the military takeover. But of course, countries like Egypt have to also take public opinion into consideration. And disarming Hamas without ending the occupation, that kind of thing is a political minefield for all Arab regimes, not only for Egypt. What do you make of Qatar and Syria signing onto this declaration? I mean, these countries, they have historically been sympathetic to Hamas. Well, as you can see, Syria is very busy with itself. It's also a different, it's not the old Assad regime, it's a new Syria, but generally speaking, extremely busy with itself. When it comes to Qatar, I would say the same as in the beginning. They also see this as the package, not only the disarmament, but for example, when it comes to the negotiations, Qatar was also brokering. There was already a point where Hamas basically said, we are ready to give up power if, and that was the condition of Hamas, if there will be a permanent ceasefire and if the Israeli army will withdraw from the Gaza Strip. So that is something Qatar was already brokering. Of course, like a disarmament of Hamas would be another further step ahead of that. Karim, will this declaration, I mean, it is the first declaration of its kind, but will it make a difference on the ground in Gaza? Will Hamas be moved by this at all? Is this the beginning of the end of Hamas? I mean, look at the situation. For now in the Gaza Strip, there is no ceasefire. There is no withdrawal of the Israeli army. Israeli hostages are still in the hands of Hamas. We are not yet at the point of post-war arrangement. We are in the middle of this war. So it will not make a difference. And don't forget, Netanyahu rejects many points that are signed in this paper that were signed in New York. Among them, he doesn't want to have the Palestinian Authority to take over power in the Gaza Strip. And of course, he strongly rejects any kind of Palestinian state. So under this condition right now, I think that you really get serious support from the Arab sides, from the Arab states to disarm Hamas at this point is very unrealistic. I think it's important that they see this whole thing as a package. And Karim, moving forward in perhaps a post-Netanyahu world, does this signal a broader Arab pivot away from resistant movements and towards normalization with Israel? No, I mean, look, the first country that, of course, Israel wants to normalize with, and the US and Trump would like to have this, is Saudi Arabia. And there's a lot of talk since the Abraham Accord that Saudi Arabia will follow. Saudi Arabia, at this point, or in the last months, was very clear about that. They said, yes, there's a normalization with Israel is possible, but it has to be in the framework that there are serious steps towards a Palestinian state. So again, we see this package. There is not going to be a big movement on the Arab side
if there is not serious movement towards a political solution and towards a Palestinian state. Okay. Journalist Kareem Al-Gahari joining us from Cairo, Egypt tonight. There was a lot to unpack. You did it beautifully, Kareem. We appreciate your time tonight. Thank you. You're welcome. The rhinoceros is among the most endangered large mammals on Earth, threatened by habitat loss and poaching. Well, scientists in South Africa are trying out a novel method to protect the animals, and it is definitely the nuclear option. It calls for making rhino horns radioactive. It takes a very strong dart to sedate the rhino. Then scientists drill a hole into the horn and insert a small amount of radioactive material. Researchers from the University of the Witwatersrand in South Africa are using the new method to stop poaching. By making the horns radioactive, we are making those horns, devaluing those horns in the eyes of the poacher and the end users. No one wants a radioactive horn. The so-called Rhizotope project has undergone 2 years of simulations and safety tests and is supported by the International Atomic Energy Agency. Health assessments have also confirmed that the radioactivity does not harm the rhinos. You can't take that horn anywhere. It is radioactive. You can't take it through any airport, any harbor, any customs office. Sirens go off. It is wonderful. I'm telling you, this could be the holy grail to save the species. South Africa has the world's largest population of rhinos. Poaching is the main threat to their survival, with at least one animal killed each day. If this project succeeds, it could help save other endangered species like elephants and pangolins. No radioactive horns. For the Day continues online. You'll find us on X and YouTube at EW News. You can follow me on social media at Brent Goff TV. And remember, whatever happens between now and then, tomorrow is another day. Have a good weekend, everyone, with no radioactivity. Protecting the most vulnerable people in Delhi from heat waves. Every day, street vendors, garbage collectors, and day workers struggle to survive in extreme heat. Now, a courageous alliance is heading in the right direction, using an accessible warning system to save lives. This is DW News Live. What's new? We'll tell you. We are happy that we are back home. What's the story? We have it. Getting a visa is more difficult than finding gold, really. What's it to you? We have dreams for here and beyond for their future. In-depth stories and issues that are being discussed across the continent. DW News Africa. Together, without borders. Yet the world seems more divided than ever. Why is that? And what's really at stake? It all comes down to global leadership. Exploring 7 regions of the world, examining major shifts that are underway for surviving globalization.
A two-part documentary starts August 22nd on DW. Extreme heat, unseasonal rains, floods, droughts. These aren't just isolated weather events anymore. It's a pattern. It's a warning, and it is becoming harder to ignore. Hello and welcome. I am Sadhika Tiwari and you're watching Eco India. This isn't about some glaciers melting in the distance anymore. It's about the economy of your country, the money in your pocket. So today, through all our stories, we ask a central question. How do we adapt? And whatever we do, will it be enough as the weather becomes more extreme? Delhi has just been through yet another scorching summer with temperatures crossing 45 degrees Celsius and real feel touching 54. Stepping out in the sun wasn't just uncomfortable, it was dangerous. And yet, for millions of informal workers who keep this city running, there was no choice but to be out in the heat. The city promised them many things, including cooling shelters and water stations, but most of those never showed up. So when the system fell short, workers took charge. And here's what they did to turn things around for themselves. नमस्कार, दिल्ली में कल अधिकतम तापमान 44 से 45 डिग्री सेल्सियस दर्ज किए गए, जो कि सामान्य से 4 से 5 डिग्री सेल्सियस अधिक रहे. In the Indian capital, it is the most vulnerable who are hit hardest by the heat. Street traders, garbage collectors, food vendors, informal workers with no contracts, no breaks, and no protection from the searing heat. Delhi city authorities have not been doing enough to protect those who work outdoors all day long. So, an unlikely alliance has stepped in. Brothers and sisters, listen, listen, listen. The heat has arrived and it brings a tale of pain. It includes India's prestigious Meteorological Department, or IMD, the International Environmental Group, Greenpeace, and representatives of the informal workers. Asha Paswan is a street vendor. The 50-year-old sells water and cookies outside a hospital in central Delhi. This year has been especially bad. Delhi's summers are becoming increasingly humid. Summers are unbearable. There's no shade, no umbrella, nothing. We sweat endlessly and feel completely drained. I've fainted several times. Asha Paswan is one of 15 vendors along this stretch in central Delhi, battling the same brutal routine every day. The Health Ministry says last year alone saw nearly 40,000 cases of suspected heat stroke and more than 100 deaths due to prolonged heat waves across India. Delhi's Heat Action Plan promises shelters, 3,000 water stations and coolers for the informal workforce across the capital. But locals say the system often doesn't work in practice. I am a laborer and I do welding jobs. In this heat, I feel thirsty, but the water container is never full when I come, and the tap is broken too. It's been like this for months. It's always empty. The Delhi authorities are not entirely inactive. The Heat Action Plan, which came into force in April, also provides early warnings from the IMD. Before the season starts, the Indian Meteorological Department identifies areas at risk of a heat wave, issuing monthly forecasts and weekly updates every Thursday. There are in fact daily updates covering the next 5 days, issued online, on television and radio. But the IMD had to admit their message is not reaching those most at risk. The spokesperson for a nationwide network of the street vendors explains why. It is difficult to communicate this data in its original format and style to the common people, and even harder for them to understand. That led to a surprising development. The IMD agreed to a suggestion from Greenpeace to open
a WhatsApp group providing heat warnings that are easy to understand. We managed to get through the IMD, and what we also pitched to them that what we can create a WhatsApp group, we can have these market leaders in this WhatsApp group, and we can send these, IMD can send these alerts, these weather alerts every day in this WhatsApp group. Around 20 representatives of informal workers now distribute the warnings on a daily basis. They also ask if there is anyone who needs help. Akbar Ali heads up a group that advocates for the rights of waste pickers in a densely populated neighborhood on the outskirts of Delhi. Every day he shares the IMD warnings with his community via WhatsApp. नमस्कार, दिल्ली में कल अधिकतम तापमान 32 से 33 डिग्री सेल्सियस दर्ज किए गए, जो कि सामान्य से 4 से 7 डिग्री सेल्सियस कम रहे। He also puts up signs near the waste segregation unit, so even those without phones know what to expect. If temperatures hit 45 to 50 degrees Celsius, we put up a sign warning of extreme heat. The signs also give concrete tips on what to do. Take shade from time to time. Drink water at regular intervals. Take short rests and then continue with your work. The signs were created during an IMD workshop in collaboration with Greenpeace and representatives of street vendors. The signs are easy to follow. Yellow, for example, warns people to be on their guard. The warnings are now finally getting through to everyone. People are actually looking at it. People are actually taking this very seriously because it's pictorial. I would say it's really working nice, and it's very simple. And it's in local language, so it's in Hindi. Like in Delhi, it's in Hindi. So it's in local language. People do take a look at it, and they do take these precautionary measures accordingly. What started in Delhi will soon be replicated in other cities, with equal priority everywhere. But in Delhi especially, street vendors also suffer from a lack of officially designated sales areas. Many traders set up their stalls wherever they can find space, only to be moved on by the police, sometimes just because they have put up a sunshade. Look at what's happening here. Vendors put up a tarpaulin sheets for shade, but even that is treated as encroachment. They are torn down, and their goods are often confiscated. Instead of supporting them, the only response from authorities is to find an excuse, whether it is encroachment or lack of cleanliness, to evict the vendors. And so the informal workers are left to try and help themselves. Since May 2024, the IMD and Greenpeace have trained 5 unions to decode heat alerts. 24 heat signboards now stand across markets and waste hubs. For many, this is the first time that climate warnings feel personal and useful. If cities like Delhi want to protect their most vulnerable residents, models like this one need to be scaled up quickly before the next heat wave hits. We have been hearing about the rising death toll, the flooded streets, the unbearable heat, year after year, a lot more. But what does all of this mean for our economy, for our livelihoods, the businesses, the people holding all of it together? Extreme weather has already cost India billions over the past decades. Heat waves alone have slashed productivity by taking away billions of working hours. Sectors like agriculture and construction have especially been hit hard. So how do we prepare a developing economy for a future that is unpredictable? It's early evening in Delhi, and a bunch of co-workers are out playing soccer after work. Their employer pays a lot of money for each training session. Every year, local companies compete in a corporate league. This is Yaman Rekhi's business model. A passionate soccer player himself, he brings recreational athletes together through his company Park Life. His business is very dependent on the weather. Harsh weather conditions like extreme cold or extreme humidity stops people from coming out and playing football and doing any kind of sporting activity in general because of lack of stamina, fatigue. So this in turn, when they don't come out to play, we lose our business.
Even if the football pitch is flooded, he still has to pay rent for the session he has booked. So every time it rains heavily, he makes a loss. Yaman Rekhi's company is operating in something of a niche market. But many industries in India are impacted by the weather. From the construction industry to tourism, to energy and agriculture. All sectors are feeling the financial impact of extreme weather. Purnamita Dasgupta works at the Institute of Economic Growth at the University of Delhi. She and her team are investigating the effects of climate change on the economy. In the past 30 years alone, India has been hit by 400 extreme weather events. I think broadly we're looking at about a loss of 80,000 lives and possibly about $300 to $400 billion worth losses in the last 3 decades. So that's a huge amount to reckon with. Floods produced by monsoon rains, hailstorms, extreme heat waves. India has had it all. And elsewhere on Earth, the average temperature has risen since the start of industrialization. As a result, it rains more heavily than before, and it's hotter. But Delhi can also get extreme cold snaps in winter. Scientists have been able to link the intensity of individual extreme weather events directly to climate change. We had also looked at the flooding, the extreme rainfall and flooding and landslides in Kerala that happened last year. And again, we also did look at, as part of another study, we revisited the very catastrophic flooding that happened in Uttarakhand in 2013. So in both of these cases, we found that climate change has increased the intensity or the amount of rainfall that fell during that event was 10 to 12% more than an event of a similar rarity happening in the past without climate change. Crops fail and people are unable to work due to extreme heat. That in turn means the price of food or other goods and services rises due to shortages. The economy